Tondũ no igua twamenyana March, kuonana rĩa mbere. Wa kana nĩ tũkomanĩtie. Muonana, ĩĩ. By the time ĩrakinya June, July hapo ivo, nĩ nda realize ndĩ mũritũ. Tondũ nĩ ndirikanaga o haha rĩu ndĩ nginya ndĩ mũritũ rĩ, nĩ ndahinga cukuru na ndaiga ndikũinũka mũciĩ, ndathiĩ gwake. Rĩrĩa ndathire gwake rĩu Kaguĩ rĩ, aikaraga Kaguĩ. Korwo nĩ Kĩmende no aikaraga Kaguĩ. Rĩrĩa Na ndathire gwake ndũkamũgwete rĩ, rĩtwa tondũ no ndĩmũmenye, ehe. ndiragweta mũndũ. Ndũkagwete mũndũ, ehe. Twathiĩ gwake rĩ, kĩndũ kĩa mbere ndonire Ngũgĩ, Ngai, nĩ padi. Padi. Sanitary towels. Tokorwo rĩngĩ nĩ tokorwo rĩngĩ ndĩakĩrĩ yake. Ona ndecirie nĩ wipes arĩ we. So ngiuga nĩ sawa. Ehe, nĩ ũkũmũria padi nĩ yaũ? Ndikũmũria, ndathiĩ na thĩiniĩ ndona trench coat ya pink. Okay. So akĩhũrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, bado ũmenye no tũrabangĩte gũka kwanyu. Ngai, ngĩrigwo atĩrĩ ĩno karĩ ngoma. Nĩ tũhĩtanirie, nĩ menyire kwĩna mũhiki na bado meciria ma gũka gwitũ Ndarĩ marĩ oho. aracenjia. Ah, ngĩmwĩra ona niĩ ai, sawa thiĩ mũgoka. Nawe ũkĩmenya rĩu haha no wĩtuĩre Ai. mũgũrũki. Thiĩ mũgoka, arabu ndiendaga kũruzu mwanake ũyũ. Ĩĩ. Kahanaga atĩa rĩu ma Ngai? Ndiendaga kũmũruza. So na ngĩmwĩra nĩ sa nĩ sawa na ngĩra mami kwĩ andũ maroka. So mũthenya wa gũka rĩ, mũhiki ũrĩa ndiũĩ kũrĩa arutire namba ya mami. Akĩhũrĩra mami. Hĩ, hĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, twahũraga nguo na mami. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kũhana atĩa gũtirĩ na ũru. Niĩ njĩtagwo Ng'ania na nĩ niĩ mũtumia wa mũndũrũme ũrĩa ũroka kwanyu. Nĩndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Na ngwĩraga Golden Palm nĩ mũkawa wa goro mũno na ngwĩraga ũrĩũka gũcera gũkũ nĩgetha wone magegania ma Golden Palm nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment na ngamũcokeria ngatho. Rĩu twĩ more than 100, ti 100, 200K subscribers. Rĩu tũrorete 300,000 nĩ tondũ wa wendo waku gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Asante sana. Nĩ tũnjũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra very soon 200K subscribers. Tũgakena mũno tondũ wa wendo ũcio. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Na he imwe tũkoragwo tũkĩgera maũndũ mamwe andũ marakorwo makĩgerera maritũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩtwakorwo tũgĩthikĩrĩria andũ na amwe magoka gũkũ tondũ mekwenda gũkena. Macio mothe nĩ maitũ na twakena mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiaga na mbere gũkorwo ũgĩtuonia. Nĩ wega ngũririkanie atĩ Promito mekuo na no maruta wĩra ũyũ. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Are you an ordained minister and you have always wanted to construct a house but you are not able to construct because of money challenges? I have good news for you. Now we have an offer running all the way until the month of August. We are giving 100,000 discount to all ordained ministers who might be having personal project or even congregants project, but they are not able to complete because of money issues. Please come to Promito, we'll assist you. You just need to give us a call at 0729 506 506, identify yourself, tell us where you minister, and then thereafter open an account with us, and we are going to give you a discount of 100,000 for every project that you are undertaking. It is the month for the ordained ministers, regardless of whatever denomination that you serve with. Please, Promito is there for you. We would want to partner with you for every construction project that you'd want to undertake. Give us a call at 0729 506 506 or write to us at info@promitolimited.com, info@promitolimited.com. You know what we do? We assist people to construct and we also give them finances. Please give us a call. We partner with you. Asanteni sana. Thank you. Thank you. Tukiuga Promito mekwo tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Na mbere ya nyitĩte mũgeni ũrĩa twĩ nake mũthenya ũmũthĩ, ndiũĩ kana hihi no ũkorwo ũgĩciria atĩ ũgĩe na mwana, wagĩa na mwana, mwana waku oyo ona ataninĩte mĩaka 3 aikarage na mũndũ nĩ tondũ we atĩ ndũngĩhota gũikara nake. Nĩ njũĩ kwĩna rũgano tũgũthikĩrĩria rwĩ haha, na nĩ njũĩ nĩ tũgũteithia harĩa tũkũhota gũteithia nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. No mbere ya nyitĩte mũgeni witũ ũgeni, nĩ wega ngũririkanie atĩ Terina Africa nĩ endia a mburoti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa maraiga mũndũ wothe no nginya egĩre na mũgũnda kana agĩe na kĩea. Na marakwĩra atĩrĩrĩ, ndũrabatara ũkorwo wĩna mbeca nyingĩ atĩ mũno nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra mũgũnda kana ũgĩe na kĩea. Marakwĩra nĩ mahingũrĩte kĩndũ gĩtagwo Smart Investors Club kana group. Ũguo nĩ kuonania atĩ mũndũ ũngĩhota kuona 10,000, 5,000, 20,000, ngiri cigana ũna, wona mbeca icio ciothe ũkaingĩra kĩndũ gĩtagwo Smart Investors Club, ũgaikagia 10,000, 5,000, 5,000, 10,000, 10,000, harĩa mbeca ciaku cikĩgĩa cia mũgũnda, hau nĩho ũkaherwo kĩea kana ũheo mũgũnda. It is as easy as that. Mena mũgũnda mwerũ marakorwo makĩrugũria kũndũ gwĩtagwo Matu na marakwĩra atĩrĩrĩ, wagũra ciĩ inya magakũnengera kĩmwe free. Na kĩa kĩmwe nĩ ciringi 200,000. Ĩtĩkĩra kwaria na CEO wa Terrain Africa Mr Simon kũhetũkĩra 0713 64 22 21. Wani nake agũikie mbere maũndũ maku matuĩke ma gũthiĩ na mbere. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa tũkũharia mũthenya ũmũthĩ, maũndũ nĩ mega nĩ kũrĩagĩra. Thank you ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ ndagĩa na mũgeni haha nĩ egũtũgeithia nĩ egũtwĩra marĩtwa make nĩ tũkũmũmenya. How are you? I'm fine. Hey, wĩna mũgambo mwega. Ngai. Mũgambo ũcio rĩ nĩguo wambĩrĩirie kwaria kana nĩ rĩu ũraria? Nĩguo wakwa. Eh. Kuma gũciarwo nginya thaa ici. Andũ nĩ makwĩraga nĩ ũkoragwo na kabase kanini. Kanini kana kanene? Rĩu niĩ ndingĩkĩenda nĩgetha ndigakũrage ngoro. No base ĩyo ĩkĩrĩ njega mũno ya gũtuĩka mũtangathi. Have you ever thought of that? No, but si umeniambia rĩu wakĩnjĩra rĩu tiguo. Nĩ ũrĩ weciria gũtuĩka mũtangathi? Yeah. Ta geithia andũ harĩa ũmanyite ũgeni. Mũrĩega mũno. Karibuni sana. Kwa Ndĩrakwĩra uge uge na Gĩkũyũ uge na Tuwe wĩ mũtangathĩri we nĩwe host wa channel wendo ta mageithio mbere njĩtagwo Ng'ania ũguo wĩke introduction. Mwĩroreri wakwa mathaa maya ma mĩaraho hamarĩtwo nĩ Mary wa Mbũrũ. Karibu sana kwa Ngũgĩ wa Karanja tũnyitanĩre tũthiĩ na mbere nginya mũthia. No nĩ ũgũbatara tũ panel beating tũnini. Ũrĩa etagwo Kahari. Nĩkĩ mũrana na mũgathekania na Kahari? Tukĩrĩ single ithuerĩ. Yes, karibu sana. Asante. Rĩu rĩ, eh, watwĩra marĩtwa maku mothe o rĩngĩ wĩtagwo Mary Wambui wa Mbũrũ. Mary Wambui wa Mbũrũ. Eh, Mary Wambui wa Mbũrũ rĩ, oimĩte kũ? Mary Mary Mbũrũ aimĩte Kiambu County, Mm. Githunguri constituency, Mm. Ngewa Ward, Kiamburulu village. Ti Kĩambururu? Kĩambururu nĩ andũ morũraga mũno kana gwathiĩte atĩa? Ndirĩ ndamenya ona niĩ. We nĩ Niĩ ndiũrũraga. We ndũrũraga? Gũtirenda mũhĩa maingĩ mũthenya ũngĩ? Gũcemania no ti kũrũra. Rĩu rĩ, kũu nĩkuo ũrereirwo na nĩkuo nĩkuo ũciarirwo na nĩkuo ũrereirwo? Gũciarwo, kũrerwo, cukuru, Mm. kila kĩndũ nĩ gĩa kũu. Mhm. Ũgũthoma nginya kĩrathi kĩrĩkũ? Form 4. Mm. Rĩu rĩ, ũnini-inĩ waku kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ aigana? Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ atatũ. Mm. Wa mbere nĩ Deacon Dan, niĩ wa kerĩ, afu he kairĩtu kanini ge form 4 thaa ici. Mm. So tũrĩ atatũ gwitũ Mm. na rĩu Wanjirũ na Mbũrũ mami na baba. Mm, koguo mũrĩ atano. Tũrĩ atano. Rĩu rĩ, after that thutha wa kũrĩkia form 4 ũgũthiĩ nakũ? Aya ndarĩkia form 4 rĩ, ndathiĩ cukuru ĩ hau ka polytechnic kena hau haitũ. Mm. Ndeka driving na computer. Mm, o ta ũrĩa ciana cia kawaida O ta ũrĩa ciĩkaga. o ta ũrĩa o ta ũrĩa angĩ mekaga. Ĩĩ. Ndarĩkia ndacoka mũciĩ. After there online online ũguo ndona wĩra. Online wĩra wa kĩ? Wa warimũ. Mhm. Ka wathomagĩra warimũ? Mhm. Kĩũndũ tu o ũguo. Mm. Ndona wĩra Njabi-inĩ. So ndambata Njabi-inĩ na ndambia gũthomithia. Gũthomithia kĩ? Ciana. Na ũrathomithia subject irĩkũ? Sciences and languages. Rĩu rĩ ũraheo wĩra wa warimũ nĩ tondũ ũrĩa wĩ mũgĩ kana nĩ tondũ rĩu gwathire atĩa? Ndikuga nĩ hakũhĩga mũno no ndikĩrĩ mũkĩgu mũno. Ũngĩtwa andũ akĩgu ndũngiumĩra. Ndingiumĩra andũ akĩgu. No andũ arĩa ũngĩ mũno ndũngiumĩra. Haha gatagatĩ ndingĩte mũndũ. Ndingĩte mwana. Eh, ndũngĩte mwana. Ehe, nĩ ũgũthomithia? Nĩ ngũthomithia wega. Mm. Na kĩrathi gĩakwa gĩgakorwo the best. Rĩu Eh, Ngai no egũgũikia mbere. Ehe. So hau ũguo rĩu ũguo tiho hau tiho ngũkĩonera mũndũ. Ũkuonera mũndũ kũ? So mĩinũkĩre mĩambĩrĩria ya kuma Gĩthũngũri nginya Njabi-inĩ weekends weekends nĩ ndatendaga mũno kũinũka. So hau ndigoke gũcemania na mũndũ so kwarĩ Saturday ya ndingĩririkana wega no kwarĩ mweri wa ĩtatũ. So ngĩinũka rĩ ndainũkĩte nĩ ũndũ wa ũhiki warĩ gwitũ. So Na ti waku. na ti wakwa wa mũirĩtu ũngĩ wa itũra. Eh. So ngĩcoka rĩ nĩho mathĩna makwa mambĩrĩirie. Gũgũthiĩ atĩa? Ũgwĩkora atĩa? Nĩ atĩa gwathire? Ndathiĩ stage stage itũ ĩtagwo Gĩkaki Sacco so ndathiĩ rĩ ndakorire ngari ĩ almost ikuwa imebakisha tu watu ĩtigĩtie andũ anini mũno ĩihũre. Harĩa mbere ha ndereba rĩ harĩ na mwanake. Ti ndereba. Nĩ nĩ mũthii. Rĩu nĩ mũthii. Alright, twende kazi. Aha. Nĩ ndona njamba. Nĩ mwana Rĩu gĩkĩ. Nĩ arĩa meragwo tall, dark and handsome. Ati. Ngiuga nĩ gĩkũ. Ahana kahari ũyũ. No. No hatirĩ financially stable. Hatirĩ na financially stable. Kahari nĩ financially. Ehe. So niĩ ndakĩ Mwanake rĩ nĩ mũwaine kana nĩ mwatũngana nake hĩndĩ ĩngĩ? Akĩrĩ rĩa mbere. Ehe. Ndamuona rĩa mbere. So ndamũria atĩrĩrĩ, hau hena mũndũ kana anjĩra hatirĩ no wĩikare. So ndauma nda auma Nĩgetha nĩgetha wĩikare gatagatĩ. gake na ndereba. Eh. Auma rĩ ndarĩ na mũbuto wa white, so nĩ ndetinaga hĩndĩ ĩyo gũtiathondeketwo bara cia gwitũ, so Ĩĩ. kwarĩ na rũkũngũ mũno na mũbuto wakwa warĩ rugged mũno, so ngĩoya cuka ngĩhotora Ũkĩyoha. ngĩingĩra ngari. Ndĩikaria stage mũno, almost 5 minutes, tũkiuma. Twauma rĩ, niĩ ndĩ so talkative by the way, ndĩ mwaria mũno, so ngĩgeithia ndereba, ngeithia ndereba ngĩmũria nĩkĩ wagĩtũkirĩra ũguo. Tũkĩmenyana. By the time tũraringa rũĩ rwa Teki rĩ, nĩ twambĩtie kwaria nginya na mwanake. No wehe kĩrĩa wendaga. Kana reke kĩige. Ngiuga reke kĩyare. Ehe. Tukiendana, tukiendana, tukimenyana na mwanake. Twamenyana na mwanake rĩ, agĩthiĩ kuma harĩa aikaraga rĩ, akĩnjĩtia namba. Ũkĩmenya Ngai thiga nĩ aruga mararanja gũtirĩ. Kĩo kĩu ngĩmũne. So kuma hau nĩ ambĩrĩria gũni text, kũnĩhũragĩra thimũ. So on the second weekend after that, tukia the April, April yarĩ mweri wena, nĩguo anjũririe if we can meet. Mũtiatũ no gũte no gũtext mwatextanaga. Kĩnjĩra Rĩu nĩke cionane. Eh, nĩ anjĩtĩte weekend ĩmwe, ngĩmwĩra ndigũka tondũ mwanake ũcio nĩ endete mũbira mũno, nĩ andũ araiguaga mũbira, so ngĩmwĩra ndikũhota gũka Kĩmende, but no tũbange na next weekend. Kĩmende nĩ nĩkuo gwitũ. Let's go Gũkũ to, heho. forget about that. Aha. So tũgĩcemania the next weekend. Agĩũka akĩnjũria tũgũcemania kũ. Ngĩmwĩra tondũ ndĩ Njabinĩ nawe wĩ Kĩmende rĩ, tũ choose handũ gatagatĩ. Gatagatĩ. Tũgĩcemania Fry. Flyover. Agĩũka, tũgĩthimithia nyama, tũkĩrĩa. Mwanake rĩ, twarĩkia kũrĩa rĩ, tũgĩthiĩ, there is he handũ mwĩroragĩra. Kũrĩa kĩanda. Aha. Tũgĩikara. Mwanake ndarĩ na ihenya. Kĩnũngi. Hau ũguo. Ĩĩ. Handũ hena ka viewpoint mũngĩrorera. Ĩĩ, nĩ kĩnũngi. Indo ũguo. Ai, ngĩona mwanake ndarĩ na ihenya. Nĩ thaa cigana hĩndĩ ĩyo? Kĩndũ thaa 10 thinacara ĩrorete rĩu, 10, 11 hau. Ah, thaa 10 nĩ tene, nĩ tene. Ĩĩ, nĩ tene. Ningĩ arũme nĩ twĩciragĩria atĩ Ngai nowe ringe kĩa mũrũme kanyamũ. Tũthiĩ na mbere. Kiugo nani note arabu ndiarĩ na ihenya tondũ mũthenya ũngĩ ndamenya ndiraroka, ndirarĩ na kĩrathi gĩa tene. So niĩ ndiarĩ na ihenya, nake ndarĩ na ihenya. Tũkĩraga atĩrĩrĩ, ai, twethe handũ ĩ tũhuro. Mũhurũke. Mũtinjĩkĩrĩre cai, ndeto nĩ ciambĩrĩria. Kũ Mwĩ rumu rĩu. Tũgĩthiĩ rumu, so tũgĩthamba, tũgĩkoma, na tondũ tũtiarĩ na nguo cia gũcenjia rĩ, Mũkĩhũra ici. O mũrute ici nĩgetha itikagĩe gĩko. Tũtikagũgũnyare nĩ gũkoma. Ĩĩ. Tũgĩkoma ũguo hau na hau rĩ, tiho mitha, tiho gĩathĩ, tũkĩaria. Mitha nĩ mũgwĩka o wega. Ĩni. Alright. Rĩa mbere. Na mũtirenda kũmenya nĩ atĩa? Ai, rĩu twakĩmenyana rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu thaa ici nona ũratend kuga tũkwambia na kĩhiko, relationship ĩgokaga thutha-inĩ. Kana mwambe ke twambĩrĩrie honeymoon ĩ. Ũhiki nĩ tũcoke tũgoka tũke. gwĩka thutha. Twĩkage thutha-inĩ. So na hau na hau nĩho ndean hapo ndo nili hau nĩho ndeneanĩire. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩu na dating itũ, tondũ expectaga afu nĩ ndarĩ na guoya wa rĩrĩ, mwanake ũyũ ndamũhe rĩ, ndegũcenjia. No ngĩcoka ngiuga atĩrĩ, ona acenjia rĩ, ah, ti ritho atĩ nĩ rĩgũtũra rĩrĩraga. Ningĩ rĩ, kĩrĩa wamũnengera ti thabuni atĩ nĩ gĩgũgĩthira. Gĩtingĩthira. Mũgĩkũyũ akiuga mũndũ amunyaga magogo maingĩ angĩkona queen. Angĩkona rĩake. Twende kazi. Twathiĩ na mbere, twathiĩ na dating itũ. Koguo no mũgũthiĩ na mbere ti arĩa Nĩ ti ndatigire. ti hit and run. Ti hit and run, by the way. So twathire na mbere na ndionire gũcenjia gwake to an extent. By the after that rĩ, nĩ ndirikanaga date ĩrĩa twacokire rĩu gũcemania rĩngĩ rĩ, nĩ andeheire nginya kĩheo, so ngĩona Mũndũ nĩ mũndũ mwega. Mũndũ mwega. So na niĩ ndioĩ woru wa ũru wa mwanake, tondũ nĩ ndirikanaga nginya date ĩyo ya mbere rĩ, nĩ ahoire irio cia ranji. Akĩhoera. Akĩhoera agĩtara na Alright, igũrũ. Akiuga na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo, ithuĩ tũhoya na rĩa rũthario. Nĩ rĩrathimwo. Ĩĩ. Akiuga nĩ sawa. No iria ingĩ hwainĩ mũkĩrĩa mũtiahoeire. Nĩ ihoyagĩrwo. Tũngĩtukania roho na mwĩrĩ. Ĩĩ, ningĩ rĩ inyuĩ mwambĩrĩirie na roho mũkĩrĩkia na mwĩrĩ. Nĩguo guo. So na tũkĩ tũthi na mbere by the na ndũgũ itũ, but ũndũ ũmwe niĩ itarĩ ndakuũkwo nĩ atĩ courtship itũ ndioire for long, tondũ no igua twamenyana March, kuonana rĩa mbere wa kana nĩ tũkomanĩtie. Muonana, ĩĩ. By the time ĩrakinya June, July hapo hivo, nĩ nda realize ndĩ mũritũ. So na ngĩthiĩ na ngĩra mami, no by the time ndĩrauga Mwanake nĩ ndĩ ũkũmwĩra wĩ mũritũ? Ĩni. Na ndekũmaka by the way. Ndamwĩrire sija receive, ndionete kahinda gakwa. Hazijakuja. Haziko. Aha, sioni mimi kitu. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Wow, I'm not shocked." Toguo nĩ expectaga kĩndũ ta kĩu. Na nĩ atũraga anjĩraga rĩrĩa tũgatua kũgĩa mwana tũkagĩa kahĩĩ. So We ona ko ũtarĩ timing ya date rĩ, ũkĩheana date ko ũtahotete gũtara thikũ ciaku. Niĩ kaĩ ũndũ ũyũ nĩ itaragwo? No rĩu nĩ ũĩ. Ũngĩhĩngĩca. Ndũngĩhĩngĩca. So na nda realize ndĩ mũritũ na kila kitu ya happen. So nĩ maugire, nĩ augire nĩ egũka gwitũ. So amekukubali. Okay. No rĩu haha tiribũ-inĩ ya gũka gwitũ rĩ, nĩho rĩu mathĩna, rĩu nĩho ndambire kũmenya mwanake ũyũ nũ. Tondũ nĩ ndirikanaga o haha rĩu ndĩ nginya ndĩ mũritũ rĩ, nĩ ndahinga cukuru na ndaiga ndikũinũka mũciĩ, ndathiĩ gwake. Rĩrĩa ndathire gwake rĩu Kaguĩ rĩ, aikaraga Kaguĩ. Korwo nĩ Kĩmende no aikaraga Kaguĩ. Rĩrĩa Na ndathire gwake ndũkamũgwete rĩ, rĩtwa tondũ no ndĩmũmenye. Ndiragweta mũndũ. Ndũkagwete mũndũ. Twathiĩ gwake rĩ, kĩndũ kĩa mbere ndonire Ngũgĩ nĩ padi. Padi. Sanitary towels. Tokorwo rĩngĩ nĩ tokorwo rĩngĩ ndĩakĩrĩ yake. Ona ndecirie nĩ wipes arĩ we. So ngiuga nĩ sawa. Ehe, nĩ ũkũmũria padi nĩ yaũ? Ndikũmũria, ndathiĩ na thĩiniĩ ndona trench coat ya pink. Okay. Ndinahiũha kũrakara, ndinahiũha kũria. Twathiĩ Wĩ rĩ, character ta ya Jesu ndahiũha, ndateng'eraga na ndahiũhaga. Marakara matihiũhaga. Twathiĩ rĩ, riko kũrĩa ndarugagĩra rĩ, harĩ na gatanda kanini. Leave alone the matrimonial bed, hena kangĩ kanini. Hau niho twakomanirie. Mũtigũkoma kũrĩa? Mũtigũkoma rĩu gĩtanda, tũtigũkoma gĩtanda kĩrĩa rĩu nyonire trench coat. Ndiũĩ kana nĩ kũremwo twaremirwo gũgĩeterera ĩ, njuge ta mũhĩa ĩ. Tũgĩkora nĩ twakomania gatanda karĩa kanini. Gakana? Aca, ti gakana, no nĩ kanini. As in ũkĩringithania ĩrĩ nĩ 6 by 6, gaka nĩ ka Nĩ 4 by ga three, 6, ga nĩ kanini ga 3 by 6. Ndũramũria kĩũria we? Ndiramũria, niĩ ngĩkĩrĩ excited rĩ, nĩ ndatwarwo kũndũ kwega, he is so good, ena kila kĩndũ, so am arabu ndirenda kũ lose mwanake ũyũ, so ndĩrageria kũ avoid ũrĩa ngũmwĩra arakare. Na ndũrenda kũmwarĩria ndakarũge. Kũmwarĩria. So na niĩ ngĩmũria na tũtiathire mũno, as in tũtiendire story icio mũno. So no mũthenya ũyũ ũngĩ ndacoka kĩrathi nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ, tondũ nginya rĩu kũu ũrĩrĩ-inĩ ũcio rĩ, nĩ ndonire iratũ cia mũhiki. Nĩ ndonire iratũ cia mũhiki. So na tũkĩaria, ngĩmũria nĩ ciaũ, akĩnjĩra mũirĩtu ũyũ nĩ twatiganire na agĩthiĩ majuu. Ngiuga nĩ sawa. Nĩ sawa, hatirĩ Na thĩna. ngĩmũria indo ũkamũnengera rĩ, akĩnjĩra oka airport nĩ ngamũne. Nĩ twarĩtie tũgacemania airport ndĩmũne indo cia Ũmũnengere. Na we ndwarĩ na thĩna. Na niĩ ũrĩa ndiarĩ na thĩna, tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkĩaga past. Tũrona tũngĩoyana nawe rĩ, ndĩna past. Tondũ ndĩrauga tũroyana. Ĩyo ona tũngĩona hatirĩ thĩna. Ndĩna past. So afterwards nĩguo rĩu ndacoka rĩ, mũirĩtu akĩhũrĩra, ndarĩ kĩrathi 8 and 12 messages and missed calls. Ndathiĩ kĩrathi rĩ, ndathiĩ staff room rĩ, ngĩhihinya thimũ, ngĩrwo niĩ maica-inĩ makwa ndirĩ ndahũrwo thimũ nyingĩ ta icio. So ngĩora ĩ message yaugaga atĩrĩrĩ, "Hello Mary Mboro, it is urgent, kindly call me. Mary, why aren't you picking my calls?" Nũ ũcio ũrakwandĩkĩra? Rĩu nĩ mũhiki. Ndũramenya Rĩu nũ, we nĩwe mwene nĩũramenya nũ? padi. Rĩu no niĩ ndiramenya nũ. So ngĩmũhũrĩra, ngĩthiĩ thutha wa irathi ngĩmũhũrĩra, ngĩmũria sasa. Nĩ ũrĩkĩtie irathi hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo na ndĩna kĩgeranio rĩu ndakĩra Samson, rĩu Samson arĩ headmaster. Ngĩmwĩra ke haha he thimũ ĩrathumbũra rĩ, reke thiĩ njarie na mũndũ ũyũ tondũ ndiũĩ nũ. Tokorwo ona gwitũ nĩ kũgĩire thĩna. Ngĩthiĩ ngĩhũrĩra mũirĩtu. Kĩnjĩra kũhana ũũ no atĩa? Niĩ njĩtagwo Ng'ania na nĩ niĩ mũtumia wa mũndũrũme ũrĩa ũrarĩ kuo ira. Hai. Nĩwe mũtumia. Na twĩna ciana ithathatũ. Wuu, Ngai. Ciana ici ithathatũ rĩ, Ithathatũ. inya ciĩho, Igĩrĩ nĩ ikuũ. Na gĩtũmi gĩa ici igĩrĩ ikue rĩ, nĩ kũhũrwo nĩ ithe. We, we, we. The angel has Niĩ turned to reke be ngwĩre. devil. Kana nĩ gũkũhenia kũhenagia. Aha. Ũraiga kũhenio kana nginya gũthungumuthanio. Rĩu rĩ, So- akwĩra ũguo rĩ, ũkĩmaka. Niĩ ngĩmaka. Niĩ ngĩambia kũrĩrĩra hau. Niĩ nginya ngĩra Samson, kĩu kĩgeranio ndirarora. We thiĩ na mbere na igeranio. Niĩ ndathire gwakwa. Ndathire cukuru nĩ ndahetwo nyũmba. So ndathire kanyũmba karĩa ndahetwo. Ngĩrĩra ĩ, ngĩrĩra ĩ, ngĩhũrĩra mwanake. Akĩnjĩra atĩ mwanake nĩ atendaga mũno kũhũrĩra thaa 10 tondũ nĩ amenyaga ndauma kĩrathi thaa 10. Akĩnjĩra sasa watinda atĩa? Ngĩmwĩra ndatinda wega. Akĩnjĩra ĩ ona niĩ rĩ, no mbia ndĩrethera mũtumia na ciana na mwana. Rĩu niĩ akĩgweta rĩtwa rĩakwa no mbia ndĩragwethera mĩrĩ na kana gaitũ. Ngĩmwĩra ĩka wega ĩ, ambia gwethera mũtumia waku na ciana ciaku. Mwanake akĩrenga thimũ. Akĩmenya nĩa? Nĩ ndamenya. Nĩ wamũcanũka. Nĩ ndamenya. So ngĩ ngĩ include to an extent arata ake, ngĩmoria mũraregete kũnjĩra mũndũ ũyũ Arata ake ũrĩa arĩ. nĩ warĩkĩte gũtũngana nake? Ĩĩ nĩ ndatũnganĩte na arata ake erĩ arũme. Ngĩmoria atĩrĩ mũraregete kũnjĩra nĩkĩ? Na nĩ twacemanirie na inyuĩ na mũkĩnjĩra kĩ? Mũraregaga kũnjĩra nĩ arĩ mũtumia nĩkĩ? Hey, ithuĩ nĩkĩ ngũcokerie kĩu ithuĩ arũme tũtiĩranaga ta rĩu thaa ici kahari atĩ ndangĩũka atĩ akwĩre atĩ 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 anga kĩ anga kĩ no akorwo ndarĩ na mũtwe mwega kana atĩ akahari ndangĩtinda akĩaria maũndũ ma gwakwa ndi. No ũcio nĩ ũguo nĩ ũru. Aca ũguo nĩguo arũme tũkoragwo tũhana. Anyway, ngiuga atĩrĩrĩ nĩ akũri mamenyanaga nacio. No no korwo nĩ mũhĩrĩga ũcio. Nĩ mũhĩrĩga ũcio. No ũmwe nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, mũrata ũcio wake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũmenye mũhiki ũyũ rĩ, akoragwo e drama queen. Nĩ matiganire, no no a cause drama. Ũcio ũcio matiganire nake. Ũcio matiganire nake. Koguo already ararĩ free matiikaranagia. Matikaranagia na araire gwa na ne gwake rĩu. Na amenya atĩ ndatigĩte ndathambia thaburia. So I got confused. Nĩ ndatuĩkire confused mũno. Ngĩikara thikũ 2 twarĩ twaria na mũndũrũme ũyũ. We nĩ akũhũrĩra? Tondũ nake nĩ amakire, nĩ kũmenyekire. So akĩhũrĩra, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, bado ũmenye no tũrabangĩte gũka kwanyu. Ngai, ngĩrigwo atĩrĩ ĩno karĩ ngoma. Nĩ tũhĩtanirie, nĩ menyire kwĩna mũhiki, na bado meciria ma gũka gwitũ Ndarĩ marĩ oho. aracenjia. Ah, ngĩmwĩra ona niĩ ai, sawa thiĩ mũgoka. Nawe ũkĩmenya rĩu haha no wĩtuĩre Ai. mũgũrũki. Thiĩ mũgoka, arabu ndiendaga kũruzu mwanake ũyũ. Kahanaga atĩa rĩu ma Ngai? Ndiendaga kũmũruza. So na ngĩmwĩra nĩ sa, nĩ sawa na ngĩra mami kwĩ andũ maroka. So mũthenya wa gũka rĩ, mũhiki ũrĩa ndiũĩ kũrĩa arutire namba ya mami. Akĩhũrĩra mami. Hĩ, hĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, twahũraga nguo na mami. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kũhana atĩa gũtirĩ na ũru. Niĩ njĩtagwo Ng'ania na nĩ niĩ mũtumia wa mũndũrũme ũrĩa ũroka kwanyu. We. Mathiĩ kuga atĩa? Mami ndahiũkaga, mami mami witũ Ngai, Ngai wa muoyo arorathima mũtumia ũcio. Mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ hatirĩ na thĩna. Kĩũke. Gĩũke. Ĩni. Akĩnjĩra nduge. He, ndamwĩra ndiramũruga nĩ athiĩ akarugĩrwo nĩ mũtumia wake. Akĩnjĩra Wambũi ndakwĩra ũũ, ũingĩre riko ũruge. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Hau nĩho rĩu nĩ nderĩte mami ndĩ mũritũ, no mũirĩtu nĩ acokereirie mami. Akĩmwĩra na ũmenye mũirĩtu rĩ, nĩ mũritũ. Mami agĩtua ndoyo akĩmwĩra haiya nĩ mũritũ na ndekũnjĩra. Akĩmwĩra ĩ we ũmenye nĩ mũritũ ĩ, no ndũgakĩmwĩre nĩ ndakwĩra. Mami akĩmwĩra nĩ sawa. No already mami nĩ ndamwĩrĩte ndĩ mũritũ na nda nĩ ya mwanake ũyũ. Akĩmwĩra nĩ sawa. Mwanake magĩũka na makĩrĩa by the way. Ĩ mũthenya ũcio rĩ, mũthenya ũcio wa gũka mwĩtha mũirĩtu ahũrĩrwo ĩ, nĩ mwanake wetĩtwo nĩ daddy. So already nĩ mokĩte mbere na magĩũka na makĩ-introduce na mami akĩmũmenya no niĩ ndiamenyaga ũru wa mwanake ũyũ. Na niĩ ndiaũĩ. So na magĩũka no rita rĩu rĩa kerĩ nĩgetha mũirĩtu ahũre thimũ rĩ, nĩ daddy wetĩte mwanake. Gĩtũmi gĩa kũmwĩta nĩkĩ? Ndĩ mũritũ. Akĩmwĩra nĩ ũramenya ũyũ nĩ mũritũ? Akĩmwĩra ĩĩ nĩ njũĩ. Akĩmwĩra nĩ sawa. Na rĩu rĩ ũrenda atĩa? Akĩmwĩra niĩ ndĩrenda kũhikia Mary. We. Mami nĩho ahiũkĩirie akĩmũria atĩrĩrĩ, ũrahikia Mary wĩna ng'ania? Mwanake athi, unaona ũguo athigĩria gĩtĩ. Ũguo nĩguo mwanake ekire. Akĩmwĩra niĩ ona ndiendete mũirĩtu ũyũ, nĩwe wĩringagĩrĩria harĩ niĩ. We, arabu nĩ ndahete my dad a scenario, twatiganire kĩmende na mwanake, ngĩthiĩ njabi-inĩ, mwanake agĩthiĩ kũrara kwa mũirĩtu. Mwanake ũrĩkũ? Ũcio rĩu bado, ũyũ tũrarĩrĩria ũhoro wake. He hĩndĩ twatigana nake, Athiĩ andiga rĩu niĩ ndambata njabi-inĩ handũ ainũke gwake rĩ, athire rĩu kwa mũirĩtu ũyũ, tondũ mũirĩtu ũyũ okaga weekend gwake no nĩ akomboreirwo Gĩthũrai. No So mwanake nona- ũyũ? Ĩĩ, no mwanake ũyũ. So nona mwanake nĩ arageria kũ multitask, ena niĩ na ena mũirĩtu ũyũ. Ngiuga nĩ sawa. Dadi akĩmũria atĩrĩrĩ, ũrenda kũmũhikia na he hĩndĩ ũrathiĩte nginya Gĩthũrai? So already nĩ hete. No ũrahe baba wanyu ũhoro nĩwe? Niĩ nĩ ndamwĩra dadi rĩ, kũhana ũũ no ũũ no ũũ. Na niĩ ngĩtuma ndũgũ tondũ by the way dadi ndamwĩra ndĩ mũritũ rĩ, nĩ twaikarire mũno na discussion tondũ twaikarire almost 3 hours bedroom ya dadi akĩnjũragia gĩtũmi gĩa gũteng'erera kĩũndũ gĩkĩ. So nĩ ndamwĩrire maũndũ So you are marĩa- close to your parents? Very, very close. Actually, my best friend nĩ ara nĩ aciari akwa. So na ngĩmwĩra, so my dad was so rĩu nĩ amũririe, rĩu rĩ, ũrenda atĩa na maica ma Mary? Akĩmwĩra, niĩ nĩwe ndĩrenda kũhikia tondũ ona ũyũ mũirĩtu rĩ, nĩwe wĩringagĩrĩria kũrĩ niĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Na matiahiũire ona kũrakara, by the way. No athiĩ rĩ, mami nĩ anjĩrire ũũ, wĩmenyerere mũno mwanake ũcio. Na mami nĩ anegenirie mũno nĩ kũhe mwanake ũyũ namba, wĩmenyerere mwanake ũcio. Tondũ rĩu mwanake ũyũ, he is so courageous, ndaramaka nginya nĩ egũka kũrĩ aciari. Nginya nĩ egũka na ena ũndũ arahitha thĩinĩ. Ena arata ake megũka nao? Ĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ mokire na arata, okire na andũ atatũ. I remember very well, marĩ athuri atatũ. Nginya athuri? Harĩ na mũthuri ũmwe na anake erĩ. Anake rĩ, as in, nĩ mwanake wĩna mũtumia na kana kamwe, so ũcio ngamũtua. Na hena mũthuri warĩ ho? Ĩ, rĩu he mũthuri. Nĩ wa gũkomborwo? Rĩu ũngĩnjĩra ngũkwĩra atĩa niĩ? Nĩ wa kũrĩhwo. Na magĩũka, by the way, na makĩaria. So niĩ rĩ, yakinya handũ twathiĩ sleep, ndathiĩ sleep over kwa mwanake, rĩu kwa mũirĩtu ũrĩa ndĩronire pandi. Gũthiĩ rita kũu. Rĩa kerĩ rĩ, ai, ndakora gũtirĩ indo, gũtirĩ gĩtĩ, gũtirĩ ona kĩ. Indo iria wakorete kũu? Ii, ndamũria nĩkĩ, anjĩra, we kũrathiĩ ũũ no no mũirĩtu okire agĩbunja nyũmba na agĩkua kila kĩndũ, nginya nguo ciakwa iria ndagĩtigĩte mũthenya wa mbere. Nĩ watigĩte nguo kũu? Ĩĩ. No wamakĩte territory? Ĩni. Na kuma matters worse, iratũ ciakwa teire macani-inĩ, kĩu kĩratũ kĩnduraga. Ngiuga haithuru haithuru. So na ngĩtenda tũkĩ move in na akĩnjĩra kũrathire ũũ. Na we nĩ wetĩkĩra nĩwe rĩu main? Rĩu niĩ nĩ ni main, rĩu ndetĩkĩra nĩ niĩ, ũcio ũngĩ nĩ aragĩthiĩ. Irigo connections ciothe nĩ ndirangie. Ĩĩ, hau hau atũkiuga nĩ sawa, tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. My mom nĩ anjũririe, ahũrĩra thimũ akĩnjũria ndiĩ kũ, ngĩmwĩra ndĩ Kagwĩ, twĩna Kĩmani thikũ 2, twĩna mwanake thikũ 2 3. Wĩikarĩte nake kũu thikũ 3? Thikũ 2 3. Mami akĩhũragĩra thimũ, mami akĩnjũria, wĩkũ? Ndĩ handũ ndĩ. Kĩnjĩra tehera harĩa ũrĩ. So mam anjĩra ũguo nĩ menyaga Hena ũndũ ndarenda. Hena ũndũ arenda, conversation private. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩ itua ũratuire rĩa kũhika? Ngĩmwĩra ti kũhika ĩ, nĩ gũikara, nĩ tũraikarania. Kĩnjĩra nĩ sawa. Na tondũ nyamũ rĩ mwĩrĩ rĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Na kĩngĩkĩongererwo tiga nĩndĩretigĩra kũrera mwana ndĩ wika na Ĩĩ. ndirenda kũlose mwanake ũyũ. Ah, wacha kasonge. Tũgĩiga tũthiĩ tũthiĩte, so tũgĩikara mũno. I remember it was October, October rĩ, either October ama September, he ũhiki twathire wa mũrata rĩu wa mwanake ũyũ. Rĩu rĩ, no mũraikarania nake Rĩu rĩu? Tũraikarania. Mami nĩ amenyire rĩu ndĩ kwa mwanake, so na ndathiĩ. Nĩ ma gũtara mũndũ wĩ wendo-inĩ Mũirĩtu. Nĩ hinya mũno mũno mũno. Na twathiĩ ũhiki, so ũtukũ, I remember it was date 26, ũtukũ ũcio rĩu nĩho ndamenyire mwanake no twathiĩ ũhiki rĩ, niĩ ndiaimĩte nyonete mũirĩtu ũyũ ũrani threaten, ndiaimĩte ndĩmuonete, ndamuonire mũthenya ũcio wa ũhiki. Twathiĩ ũhiki rĩ, We nĩ akũĩ? We nĩ anjũĩ, twanga nĩ anyonete handũ, no niĩ ndiaimĩte ndĩmuonete. So twathiĩ tent-inĩ rĩ, mwanake akĩingĩra, rĩu ihu rĩ, nĩ rĩteire nguo, nĩ rĩnene, akĩngĩrĩra irio, agĩũka kũndehera irio rĩ, magĩcemania ũthiũ kwa ũthiũ na mũirĩtu ũyũ. Wacha katambe sasa. Mwanake akĩremwo nginya nĩ kũgera hau, ona ndekũndehera irio. Rĩu athiũrũrũkire njĩra ndaihu akĩnyuma na thutha akĩndehera irio. Niĩ ngĩrĩa ĩ. We no nduna notice ũndũ we? Niĩ ndina, no nĩ ndanoti mwanake nĩ ahũra U-turn, nĩ acoka. Arabu mwanake ũrĩa tũikaranĩtie nake rĩ, ngamũragia atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ ũratinda ũkĩndora nĩwe ũ? Mwanake akanjĩra atĩrĩrĩ, ai. No ũyũ mwanake ũyũ nĩ mũrata wa ũyũ? Ĩ, biũ, wa gĩtĩ kĩa mbere. Bird of the Anjĩragia same atĩrĩrĩ, feathers. Anjĩragia atĩrĩrĩ, "Hey, lazima tubebe vitu zetu leo." Ngamuria, indo irĩkũ? He, wacha reke oke. Mwanake agĩũka, mwanake oka ndehera irio rĩ, niĩ ngĩrĩa, mwanake ndarĩire. Nĩ ekũremwo nĩ kũrĩa? Aremwo kũrĩa. Ndũkũria babe nĩ kĩ? Oh, reke nyambe ndĩru nĩ ngũkũria nĩkĩ ũtanarĩa. Ehe. Niĩ na ngĩrĩa. So ngĩcoka ngĩmũria rĩu nĩguo ndorire mũrata rĩu ona ndekũnjarĩria nĩ amakire nĩ ambiri kũinaina. Ndekũmwĩra mwehere kũu. Oh. Tũgĩeterera rĩu ũhiki ũgĩthira rĩ nĩguo ndoririe mũrata we atĩrĩrĩ ta njĩra ũyũ nũ kĩnjĩra rĩu ũyũ rĩ ũyũ nĩwe Mĩini. Mĩini na nĩwe wakuire indo na rĩrĩa ngũkwĩraga twĩtie indo citũ rĩ nĩ indo icio ngũkwĩraga. Rĩu nĩho ndonire mũhiki ũcio na ithuĩ twarĩkia ũhiki na twainũka. Mũhiki ũcio nĩ ũkũmwarĩria? Aca. Nĩ ekũmwarĩria? Aca. No nĩ araria na arata mũno a hakuhĩ. Ũyũ tondũ rĩu nĩ makĩoaine. Nĩ moaine, nĩ introduce rwo nĩ moaine. He hĩndĩ arĩ hau ũrĩ. Ĩni rĩu he hĩndĩ eragwo ũyũ nĩwe mĩini. Ehe. Niĩ ona ndikũmaka by the way na twainũka. Rĩu tũkĩinũka rĩ, hau twaikaraga rĩ hetagwo ha Gakũrũ. So nĩ handũ ũgũikũrũkĩrĩra. Tũkĩigua nduthi thutha witũ, kwarĩ kĩndũ thaa inya thaa ithano. Cia ũtukũ? Ĩĩ, tũkĩigua nduthi thutha witũ. Ai, niĩ ngĩgĩa thamiri ciakwa ikĩrega na ikĩrega. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ nduthi na nĩ ũtukũ rĩ, na haha kĩanda hena karũĩ na hena marigũ rĩ, reke tũteng'ere ĩ, yatũmũrĩka rĩ, twĩhithe marigũ-inĩ, yahĩtũka tũteng'ere. Ngĩmwĩra nĩ sawa, akĩnjĩra nĩ sawa. Tũkĩnyitana guoko. Wa ningĩ no ithiũra Malaf Davids. Woo, nobody can separate the two. Yes. Tũgĩteng'era. Mwamĩigua? Yamũrĩka rĩ, tũkĩingĩra marigũ-inĩ ĩkĩhetũka. Matiamuonire? Matiatuonire. Na tũkĩhetũka na tũgĩthiĩ. Tũkĩingĩra nyũmba. Actually, ndarĩ na iratũ open because niko na mimba, ndĩna karatũ flat ka open mũno. So ndakinya rĩ, ndamwĩrire atĩ reke hiũhi maĩ ndĩthambe magũrũ. Na ngĩthamba magũrũ. No maĩ marĩa ndethambĩire rĩ, ndiethambĩire bafu, ndethambĩire bedroom, so ndethambire ngĩhura ngĩingĩra ũrĩrĩ. Ũgĩtiga maĩ hau. Ngĩkĩra gĩburana kĩa blue ngĩkoma itarĩ ona kĩndũ kĩngĩ, ngĩkĩra gĩburana ngĩkoma. Within ithaa rĩmwe 30 to 1 hour mwanake akĩnjũkĩria. Ngĩmũria ũranjũkĩria nĩkĩ? Kĩnjĩra hĩũkĩra. Ngĩũkĩra ngĩikara thĩ. Ũmenye ndarenda kũnjĩra direct nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ ndĩ mũritũ na niĩ ona nĩndĩretigĩra ona niĩ kũmakia rĩu mwana. Ngĩikara thĩ. We nĩ wamaka. Akĩnjĩra nĩ kũrahĩa. Hey, ngĩmũria atĩrĩrĩ, mwaki wauma kũ? Nĩ kũ kũrahĩa? Nyũmba rĩu kũrĩa tũrĩ. Nyũmba nĩ ĩcinirwo rĩu kũrĩa tũrĩ. We, rĩu e ndirica-inĩ, mwanake nĩ arainaina, ndarahota nginya kũhingũra ndirica. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, songa hivi. Ngĩhingũra ndirica, ngĩtana Wacikũ. Kũu twaikaraga rĩ, twaikaraga tarĩ kwa mũndũ mũciĩ, so nĩ ndarĩ na neighbor at the same compound. Ngĩta Wacikũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Wacikũ, tũiyĩre na njamba yakwa. Ngĩgweta rĩtwa rĩake ngĩmwĩra tũiyĩre na Ngũgĩ wakwa. Ũguo nĩguo ndamwĩrire. We, mawendo ma Ngai, Ngũgĩ wakwa. He, he. So, maĩ marĩa ndarĩ namo, maĩ marĩa ndethambĩte namo tũgĩkoma rĩ, akĩoya agĩita. Akĩhingũra mũrango wa bedroom, agĩita na kũrĩa. Ngĩona atĩrĩrĩ, that is adding a zero from a one. Tondũ rĩu ndũngĩhota kũhoria mwaki. Mwaki wĩ kũ hĩndĩ ĩyo wĩ sitting room? Rĩu already nĩ ũcinire riko, wĩ sitting, rĩu ũrorete bedroom. Nĩ mwaki mũnene? We, mwaki mũnene biũ. Mwaki mũnene biũ. Tondũ rĩu nĩ ndirikanaga ngĩkĩra ngĩkĩra skirt ĩrĩa ndekĩrire rĩ, nĩguo ndonire rĩu ceiling nĩ yambia nginya kũhĩa. Na carpet ĩrĩa yarĩ bedroom rĩ, nĩ yambia kũnyita mwaki. Mũkumĩra kũ? Nĩguo nyũmba ĩyo rĩ ndaikara twaikaraga rĩ, yarĩ plywood thĩiniĩ, mabati na nja. So the moment twara arĩa angĩ rĩ, twauga mbu rĩ, nĩ tuoki andũ nĩ andũ nĩ koguo mbu andũ nĩ mambirie gũka. Andũ makĩambia gũtarũra mabati na nja. Na plywood nĩgetha mũkiume. Nake rĩu mwanake rĩ, Arakũra plywood. Arakũra plywood. Mũkiuma. Mũkiuma. Hau hakuma rĩ, akĩnjĩra we toka mbele. Ngĩmwĩra niĩ ndirauma, we tambe u, tambe ume tondũ ndirenda kũmũtiga. One thing ndirenda kũrera mwanake mwana ũyũ ndĩ wika, na nĩndĩretigĩra kũ lose mwanake ũyũ. So ngĩmwĩra ĩĩ we uma. Mũthuri warĩ hau agĩtũria atĩrĩrĩ, mũkuonania wendo mwĩ gwati-inĩ? Uma, umai na tũkiuma by the way. Twauma rĩ, nĩ video nĩ arekondire video gũkĩhĩa. Na ngĩ ndaiguĩka ngĩrĩra mũno ngĩmwĩraga hũrĩra mami. So na tũkĩhũrĩra mami witũ na everything rĩu Mwaki na ũgĩũka na ũkĩhorio. The next day tũkĩheo raro nĩ neighbor witũ. The next day rĩ, Nĩ gũkombora mwakombore akomborete kũu? Ĩĩ, nĩ gũkombora akomborete. Mũirĩtu ũrĩa wacinire nyũmba rĩ, akĩhũra thimũ kũu twaikaraga, akĩũria guka ũcio watũkomborithĩtie nyũmba atĩrĩrĩ, kũhana atĩa gũtirĩ na ũru? Ng'ania ahana atĩa? Amwĩrire ng'ania e sawa. Mũirĩtu no thimũ arengire. Definitely ngĩmenya hau na hau nĩwe wacina nyũmba. Ndenda kũigua Arĩ rĩ. nĩ atũgũraga. Ĩĩ, nĩ amũnina nĩ mwathira. Nĩatũnina, Ĩĩ. mwathira. So na niĩ ndiatĩkire, by the way, ndia hata si kumtext kana nginya kũmũhũrĩra, ndiamũririe kĩũria ona kĩmwe. So the next day mami na baba nĩ mokire na tũkĩrwo tũkariboti na tũgĩthiĩ, no unfortunately mwanake rĩ ndendaga kũriboti, niĩ ona nĩ ndamũringagĩrĩria. So ona twariboti rĩ, ndabuatĩrĩire kesi ĩyo atukiuga nĩ sawa, no dadi oka atune atwĩra tũkariboti rĩ, nĩ erire mwanake ũndehere mũirĩtu wakwa hwainĩ, na akĩmwĩra nĩ sawa. So twarĩkia kũ report everything, mwanake akĩndwara mũciĩ. Andwara mũciĩ rĩ, na everything, na nginya agĩtwo he hĩndĩ akinyire agĩtwo na mũratawe. Rĩu ndi hĩndĩ ĩyo rĩu nginya ndĩ mũritũ, ndĩ gwitũ, everything. Mwanake oka rĩ, dadi nĩ amwarĩirie na akĩra mam. Ngĩririkana hĩndĩ mam augĩte atĩrĩrĩ, he hĩndĩ erĩte mwanake ũyũ atĩrĩrĩ, ng'ania no ũkue igũrũ rĩa Mary na mũirĩtu rĩu ũcio ũngĩ, nake Mary no akue igũrũ rĩa both of you. So kĩũndũ kĩu, after scenario ya mwaki rĩ, nĩguo ndaririkanire ciugo cia mami na ngĩ regret mũno. Hau niho ndambĩirie rĩu merira makwa, no bado at the same time ona ngĩriraga rĩ, no ndĩrenda mwanake. Mwanake ũyũ no mwega. No mwega to rĩu rĩ, Already rĩ wĩ pregnant, ndaragũtiga mwĩ nake. Ndarandiga, no ara Na arakũbaitĩra. No aranibaitĩra. So na tũgĩkinya handũ rĩu nginya twamuvire in kwao to one thing. Ko kũ mũciĩ? Ĩĩ, rĩu Kĩmende. So Nĩ akĩnjĩra ũgũtwara atĩrĩrĩ, nginya kũrĩ aciari? We nĩ arĩa agũtwara kwao? Ĩĩ, nĩ andwaraga, akaiga nĩ mũrata. Mũrata mũritũ. Waigua ndirũ, waigua ndirũ. Ĩĩ. We rĩu rĩ, hagĩkinya handũ rĩu nginya nĩ ndamenyeka nĩ mamu wao, tondũ ndarĩ baba wao. So ndamenyeka nginya nĩ mamu wao na andũ ao anini anini anini. So the moment twathamire kwao rĩ, nĩ ndaiguire nĩ ndakena mũno, tondũ anjĩrĩte andigĩte gwitũ ndĩ mũritũ, akĩnjĩra wacha We no ngende. Ũrathomithia hĩndĩ ĩyo? Aca, rĩu ndarundigire wĩra. Ĩĩ, ndingĩringithania wĩra na mũthuri. Hey, thiĩ wĩra ndemũkanda. Na Nĩ ũgũtiga? ndatiga kanda, ĩni. Eh. So na tũkĩ na mwanake ũyũ mũno, tũkĩ bond mũno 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 mũno. So nginya handũ hakinyire rĩu nĩ ekũngĩra, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, handũ ha tũke na athuri, ngai ma ngai ũrimũ na wendo hivi, handũ ha tũke na ũthuri ĩ na athuri rĩ, we wĩrehe, tondũ ĩgũkorwo ĩ costly, tondũ wĩ mũritũ, nĩ ngũka gũbainwo. Kũu We kwanyu? wĩre ĩĩ, we wĩrehe. Aca, mbũnyitĩrĩre. Wĩ kwanyu, mwanake nĩ agũtwara kwao? Aca, rĩu ndĩ gwitũ. O akwĩrire ũcoke mũciĩ kwanyu? Rĩu to nyũmba yahĩa rĩ, rĩu nĩ twa part ways. We athiĩ kwao Kĩmende, tondũ rĩu ndarĩ na nyũmba ya Kagwĩ, athiĩ kwao Kĩmende, niĩ ndacoka gwitũ Kĩambũrũrũ. Rĩu nona we araikara na mamu We wao. kwao nĩ wathiaga? Ndathiaga gũcera ile, ũgathiĩ weekend, mũgakoma weekend, ũgokĩra ũgateithia mathĩ kũruta wĩra, ũgacoka. Mũrata we. Ĩ, mũrata, mũrata. Ndũgakĩre hau, mũrata. Kenginyie hau ehe. So akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩka atĩrĩrĩ, we ũkaĩ tũgacoka tũthi tũkugĩre rĩu twĩ nawe, tuge nĩ ithuĩ rĩu twĩ na Rĩu nĩ mbũri. ũkũgĩa mwana? Ndigĩte mwana hĩndĩ rĩu ndĩrĩ o mũritũ. Okay. So Nĩ akũhenereria ũcoke? Na ndathiĩ. We nĩ ũgũthiĩ? Ĩni, twagĩra indo rĩu kũrĩa twahetwo ũraro ciahe, irio iria ciatigarire kwahĩa, twacioya twathiĩ Kĩmende na twaikara. Kũ kwao? Kwao. Rĩu we nĩ wathiĩ Kĩmende. kwao rĩu? Kamba rĩu. Na twaikara kwao, twaikara na mamu wao, mamu wao Wĩ atuĩka mwega nĩamenya wĩ rĩu. mũtumia? Ah, rĩu hĩndĩ rĩu akĩmenya rĩu nĩ rĩu nĩ niĩ. Na nĩ arakĩona wĩna na ndĩ wĩ mũritũ. Eh. Rĩu nĩ niĩ twaikara na mamu wao. By the way, tũtiaumire tũhĩtanĩtie na mamu wao, mother in law, na twaikara mũno wega. Nĩ ũgũtreat wega mother in law? Ĩĩ. Ndakuhĩrĩria rĩu kũgĩa mwana, rĩu takuhĩrĩria kũgĩa mwana rĩ. Mwanake nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ agũtiga gĩcagi? Ĩĩ, rĩu nĩ aru rĩ, arabu rĩ, arutaga wĩra, he is a doctor na at the same time anasoma. So ndaikaraga kũrĩa twarĩ. Ĩĩ, nĩ ma ndagĩtarĩ, ona nĩ ndagĩtarĩ, no nĩ mũndũ ũgũkĩrwo nĩ andũ othe. Yes. Na akorwo ena gathomo. Ena, by the way, nĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Mũndũ mwega. So akĩndiga na mamu wao, rĩu twaikaraga na mamu wao. So na by the way, nĩ ndendete mũtumia ũcio. Mũtumia wa goro. Mũtumia wa goro. So na tũgĩikarania mũno. Dithemba rĩ, Dithemba mathiaga thigũkũ kwa cũcũ wao Maĩ Mahiũ. Dithemba yakinya twathiĩ thigũkũ. Mũndũrũme nĩ okaga gũkũrora wikendi. Ĩĩ, nĩ aroka, nĩ okaga wikendi. So tũgĩthiĩ thigũkũ, twathiĩ thigũkũ rĩ, tũkĩruta, tũkĩruga kila kĩndũ, introduction ĩgĩũka. Introduction yoka rĩ, tũkĩrwo, guka akiuga rĩu hĩ, tũrakĩona mũgeni ĩ, twĩrwo nũ. So nĩguo mwanake okire akiuga, eh, Mary nĩ mũrata wakwa, nĩ mũtumia, nĩ mũirĩtu ndĩrenda kũhikia, no nĩ mũritũ. Wona? Arakĩenda gũkũhikia na wĩ gwake. As in, rĩu rĩ, kwao rĩ, kwao kĩrĩa metĩkĩtie rĩ, metĩkĩtie ihiko cia kanitha. So gĩtũmi kĩrĩa agwetire ũritũ rĩ, amaanishaga nyambe ngĩe mwana nĩgetha mũrĩcoka mwĩke ũhiki. Twambire na honeymoon. Ĩĩ, ũhiki nĩ mũgwĩka. So na tũkĩ akĩ introduce, no he ũndũ ũmwe ũnduraga mũno Ngũgĩ, tondũ he auntie wake ũmwe waugire atĩrĩrĩ, rĩu ningĩ nĩ twareherwo kana. Wĩ ũkĩiguaga? Ngĩiguaga, no ndieciririe nĩ ndigwĩciria nĩ amenyire ndaigua. Na ũhoro ũcio nĩ ũnduraga nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya rĩrĩa ngĩingĩra gaburi ndikariganĩrwo nĩ ciugo icio. Tondũ nĩ cindu, kĩndũ kĩmwe kĩnduraga mũno Ngũgĩ nĩ njino. Niĩ kiugo kĩa njino no kĩndure nginya njite maithori. Rĩu nĩ twareherwo kana. Twareherwo kana. Ngĩtend kuga atĩrĩ, rĩu ũyũ ningĩ nĩ twa kũmaanisha yes ndĩ mwana no ko hena no kangĩ kwĩna kararehe. angĩ. Kwĩna angĩ. Kwĩna angĩ. Tokorwo Na rĩngĩ ngĩringithania ex rĩ, ũrĩa ndoĩ, ũrĩa rĩu ndonire ũhiki-inĩ rĩ, ndahanaga kana. Kumaanisha there are many. Harĩ na aingĩ. Ngiuga nĩ sawa. Niĩ arabu nĩ ndendete mwanake ũyũ. Rĩu ona ndiratake Gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ kĩra kĩngĩgũtigithania na Mani ndũgũ wendo we. So na tũgĩcoka rĩu gwitũ. Na mathe-inĩ nĩ aningithirie mũno ndarĩ kuo. No ngĩũria atĩrĩ, ndĩrarara gũkũ already na nĩ nda discriminate. So ndiakomire tũgĩthiĩ. Na mũndũ waku nĩ mũgũthiĩ nake? Ĩĩ, tũkĩinũka nake. Na twathiĩ. No guka nĩ augire atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ mũritũ na ndĩrona akirie kũhingũka. To kwarĩ December na ndahokire mweri wa ĩtatũ. Nĩ ngwĩhoya, guka nĩ ahoire uncle yakwa, yake ũmwe na mam na rĩu mother in law mathiĩ mauge gwitũ ndĩ kwao. Mbũri yao rĩ, Yes. matikamĩethe. Na magĩthiĩ na makĩheo Megũthiĩ kwanyu? Ĩĩ, na makĩheo rũtha na magĩcoka. So mathĩna makwa rĩu mambĩrĩirie mostly mũno rĩu ndambia gwĩtia mũndũrũme ũyũ rĩu. Ũmenye rĩu nĩ ndigire warimũ na rĩu ndĩ kwao. Everything is. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndathiĩ kugĩrwo rĩ, mũirĩtu aneagwo nguo. Niĩ nĩ ndirikanaga mami ndaneire nguo ciakwa. Aneire tũkuo agũrĩire mwana wakwa. Twamtusha. Na ngĩ appreciate mũno mami witũ. Na ngĩneo na tũkĩinũka. Haya, mamu wa mwanake rĩ, eta mwanake amũikaria thĩ amwĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, Mary rĩ, e hakuhĩ kuohoka. Ngwendaga wĩbange ũna na ũna na ũna. Ũnengere mbia, twĩbange, nĩgetha ona ũngĩkorwo wĩ kĩrathi kana wĩ wĩra rĩ, it will be so easy kuoya Wambũi na kũmũtwara. Ndiũĩ harĩa marĩkanĩirie. Tondũ niĩ ndiendaga gũthikĩrĩria, niĩ ndiendaga conversation ciene mũno. So na niĩ ngĩtiga nĩ maria ũguo. So kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩ mbia-inĩ icio rĩ, ndigwĩciria hatiagĩte cia diaper. Tondũ nĩ ndirikanaga ngĩroka gũthiĩ thibitarĩ rĩ, date 10, date 9, date 10, wĩtĩkie kana ũrege, ndagũrire diaper cia 350. Tondũ ndiarĩ na mbia cia kũgũra diaper ndathani. Sikuwa. Ndagũrire cia 350. We nĩ amenya nĩ ũrathiĩ kuohokwo? Akĩrĩ ndagĩtarĩ. So nĩ aramenya thikũ ciakwa nĩ cikuhĩrĩirie. Actually nĩ amenyete thikũ ciakwa ona nĩ ihĩtũkĩte. Tondũ ndahĩtũkirie na wiki ĩmwe. Njetereire mwana aikũrũke. But mwana unfortunately ndaikũrũkire. Nĩ ũthiĩ CS? Nĩ thiĩ CS. So na niĩ na ngĩ take it so easy ngiuga, ah, pengine hana pesa. No ũrĩa ndĩra take. Ĩĩ, nĩ wendo. Ndarĩ na mbia. So ngĩthiĩ na ngĩgũra tũ diaper twakwa na ngĩoherwo na ngĩthiĩ. Mũthenya ũngĩ tũkĩroka gũthiĩ thibitarĩ, tũgĩthiĩ, twathire Rukuma. A hospital ĩtagwo Nĩ njũĩ Rukuma, nĩ kũu nĩ gwitũ, ndĩrakwĩra nĩ gwitũ. So twathiĩ rĩ, ndagĩtarĩ ũmwe akĩhutia nda, nurse akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩra, agĩ communicate na my ex, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hai hau ũguo harathiĩ nĩ CS. No that time ndianyitire because mahũthĩrire medical terms, ndianyitire. No rĩu twĩ ngari-inĩ nĩguo mwanake anjĩrire atĩrĩrĩ, he, nurse ũcio arauga ũgũthiĩ CS. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Tũgĩthiĩ na tũgĩkinya Kĩnjabi. Twakinya Kĩnjabi rĩ, ngĩcugurikĩrwo, ngĩheo rĩrĩ kila kĩndũ na ngĩkĩrwo nginya ruo. Mwanake ndararire naniĩ, nĩ andigire. Rĩu ndatigwo thibitarĩ ndĩ wika. Tũgĩcha, twaririe na mwanake nginya thaa inya, kĩndũ thaa inya ũguo. Akĩnjĩra, ĩ niĩ ndĩrona ndũrĩ na ruo ĩ. We rĩ, we tuonane rũciũ ĩ. Na ngagũkora na mwana. Ngĩmwĩra nĩ sawa, utanipata na mtoto, nĩ ũkangora na mwana. So niĩ ndĩrona andũ makĩgĩa ruo, ngarigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Ruo rwakwa rwanyita kĩndũ thaa 5, ndirĩ na mũndũ ũmenye, sina totally, ndirĩ na mũndũ. No cousin yake rĩ, nĩ arutaga wĩra Kĩnjabi, so nĩo arĩ night shift, nĩ okaga akandora, agacoka agacoka wĩra-inĩ. Tondũ nĩ ndirikanaga nĩwe wahũrĩire mwanake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rũciũ rĩ, ndũkanagerie gũthiĩ wĩra, ũgoka kũrora Mary. So niĩ ndohokire kĩndũ thinacara, tondũ nĩ ndirikanaga ndathire theatre as emergency, na ngĩthiĩ theatre na ngĩohoka na ngĩheo kana, ngĩheo kahĩĩ. Karĩa endaga. Karĩa endaga nima, na ndakenire, no nĩ Ndũramũ ndirikanaga disappoint we. Ngĩthiĩ theatre rĩ, mũrango-inĩ wa theatre, sister yake arutaga wĩra onake thibitarĩ, she's a nurse, nĩ anjarĩirie. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu ingĩthiĩ ngue rĩ, bibi yakwa rĩ, ĩgũtigwo nao? Ona rĩu bado ndĩrĩ ona wendo, ona ndekwo matharau kana ndekwo atĩa, bado ndĩrĩ ona wendo wa mwana. Ĩ ningĩ mũndũ endete no ũthiĩ any cost. So mũirĩtu nĩ anyumĩrie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hau wĩndĩ kũkuba nĩ ũgũthiĩ na ũco na ũcoke. Ngĩthiĩ na ngĩheo mwana na ngĩheo kahĩĩ karĩa mwana kendaga. Nĩ ũgatua baba wao. Ĩĩ, ona etagwo baba wao, mwanake mwanake mwana atuĩtwo baba wao. Na ngĩthiĩ ndĩ theatre ĩ, aunty yake rĩ, God willing, by the way, ona aunty yake arutaga wĩra theatre. Nĩ family. Nĩ family. Ndathime nĩ mũno, by family the way. Njega. So agĩũka ĩhana o ya recovery. Kahari. Ndũkande. Agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkĩirio? Ngĩmwĩra ĩ, nĩ ndĩkĩirio. Akĩnjĩra, "You are very strong." Na ngĩthiĩ. Niĩ niĩ ndaikarire mũno recovery, once when was CS kila kitu, ndaikarire mũno na ngĩcoka rĩu ngiuma. Ngiuma rĩ, ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno na njiguaga wega, ndiareheirwo mwana wakwa nĩ ndagĩtarĩ, ndiareheirwo mwana wakwa nĩ ndagĩtarĩ. Areheirwo nũ? Nĩ baba wao. Okire anyitĩte mwana ũguo. Na kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩkeno gĩakwa, tondũ nĩ atũraigaga nĩwe ũka hold mwana wake rita rĩa mbere. So nĩ ndonire ona nĩ ndakenire Ĩyo mũno. Na ũkĩigua nĩ wa fulfill. Na ngĩfulfill. Ũrathondeka maũndũ matira Ngai arathiĩ. Nĩndĩrageria agũbĩvĩte. Mũno ngabĩvwo nĩ Ngai. So na tũgĩthiĩ, ndĩthiĩ ndĩ rĩu ndaheo nginya gĩtanda wondi rĩ, ngĩongithia mwana. Niĩ ndahũtĩte we, ngĩnyua maĩ we. Kũnyua maĩ rĩ, niĩ ndioĩ mũndũ wa CS ndabatiĩ kũrĩa kana kũnyua maĩ. So ndambire gũtahĩka, ndaiguaga ruo mũno kĩronda. Ndirikanaga mamu wao akĩnjarĩria, na mamu wao nĩ anyonirie wendo mũno mũthenya ũcio, to nginya gĩko kĩu ndatahĩkire nĩ oire na agĩita na agĩũka na akĩnjĩra ndikanyue kĩndũ na ndikarĩe kĩndũ, na magĩthiĩ. So everything went right. Mũthenya wa kuma thibitarĩ, we, ndahũrĩra mwanake thimũ, ndamũria atĩrĩrĩ, sasa kwana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ngũragia atĩrĩrĩ, mwana rĩ, akainũka nake? Kĩnjĩra, ĩhĩ, we ndũkamake, sister rĩ, nĩ ekũrehe ngu room mwarĩ wa nyina. Ona mwarĩ wa nyina, by the way, nĩ akenire mũno ndagĩa mwana, tondũ ndirikanaga oko he mũndũ wa, ndigwĩciria he mũndũ ũngĩ wakenire mũno ta sister yake. Nĩ akenire mũno tondũ ndamaciarĩire baba wao. So nĩ akenire mũno ndagĩa mwana. Nĩ areheire mwana nguo njerũ na akiuga mwana wao ekũinũkio na nguo irĩkũ icio. Mũthenya wa kũinũka rĩ, mwanake rĩ, no twĩtirie ngari, akanjĩra atĩrĩ, ndarĩ na mbia cia taxi. We, gĩathongomana. Nĩ mũgũthiĩ na nduthi kana? Hĩ, waiga nduthi, tũikara hau ta ndagĩka 20. Mwĩnake inyuĩ rĩ? Ii. Nyina ndaroka gũkũgĩra? Aca. By We nũ ũkuĩte mwana ũguo? Mwana e ũrĩrĩ. Ũmenye nĩ heirwo Rũtha. Discharge kĩrĩa, as in ya kwenda home. Ũrĩrĩ nĩ warũrirwo rĩu, koguo we ndũrĩ mũrwaru kũu. Rĩu rĩ, na rĩu rĩ, nĩ mũkwĩrana nĩ mũinũke rĩu? Rĩu tũinũke. Rĩu tũikarĩire ũrĩrĩ, twarigwo tũgwĩka atĩa. Ngĩhũrĩra mũrata wakwa wetagwo Betty Njeri, ngĩmwĩra, sasa kairĩtu, niĩ ndĩrenda kuma thibitarĩ. Ndiamwĩrire mbia nĩ ciakĩ, ndamwĩrire njĩkĩrĩra mbia cigana ũna, akĩndũmĩra, nake arĩ na ingĩ, tũkĩonganĩrĩria, tũkĩiyĩrwo, tũkĩinũka, na twainũka o wega. Rĩu hau nĩho wendo wacenjirie. Kũndũ ndĩrokaga ngageithio rĩ, ti kũgeithio, kũroka kuoetwo mwana, na ngĩkuga haithuru niĩ bora nĩ ũranyendera mwa. We wĩ sawa? Niĩ ndĩ sawa. Ndegũkwarĩria? Ekũnjarĩria ni ile ya slight, tondũ ndirikana nginya hĩndĩ ndokĩraga ngakorwo na ndirĩ na mwana, mwana nĩ oirwo, of which ngakiuga nĩ wendo wa mũciari. Agathambia mwana, magaikara na mwana very well, tondũ ndirikana mwana wakwa arutirwo nja wa thikũ 3 days, nĩ arutĩtwo nja na agathambio No. nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu the father The father nĩ gũkena, Tondũ ndirikanaga nginya nĩ aheirwo Ĩtagwo paternal leave. Paternal leave. Ndagathiĩ wĩra rĩu, aikare na mwana. Ngiuga nĩ sawa, tondũ nĩ ndirikanaga after one week niĩ ndiahiũhĩirio rĩngĩ. Kũhiũhĩrio gwakwa kwarĩ nĩ ndatigĩrwo kila kĩndũ, irio ciĩ hau, microwave ĩ hau, cũrũ wĩ hau, ndokĩra hiũhie, nyongithie mwana, ngome. Na ndwarĩ na thĩna? Ah, ndiarĩ na thĩna, no tondũ andũ aya rĩ, the mother is a doctor, the father is a doctor, so na sister is a doctor, the auntie is a doctor, the uncle, the grandmother. Yes. Ĩguka ũrĩa? Guka ũrĩa nĩ mũtungatĩri, no cũcũ arĩ nurse. Cũcũ rĩ, arĩ nurse. Yeah, that was a good family. It was a good family, by the way. So na ngaona it is very well. He, rĩu mathĩna mambĩrĩrie rĩu kũrĩra. Ũririkane rĩu twĩ gũkũ rĩ, mam nĩa nĩonire it's not good at the same time gũgĩikara under the same roof. Mam nĩ agũrire kĩa na agĩkĩruga na agĩthama. Agĩthiĩ agĩikaraga Nyina Naivasha. wa mwanake ũyũ? Ĩ, rĩu twatigwo niĩ na mwanake na mwana. Rĩu rĩu ciake nĩ ciendĩ ciambia. Ndĩna mwana rĩ, message yatũmwo thimũ-inĩ yakwa. Nderwo atĩrĩrĩ, "Ambia bwanako achane na wanawake, alee kwanza." No wani text mũirĩtu ũrĩa wa mbere. Yahappenire Ndwakĩrĩ na atĩrĩrĩ. issue na tondũ nĩ ũkĩmũĩ ũcio? Ĩĩ, niĩ ndiarĩ na icio. Yahappenire atĩrĩrĩ, mũirĩtu rĩ, nĩ post mena mwanake ũngĩ. Rĩu mwanake wakwa rĩ, amwĩra atĩrĩrĩ, "Congratulations." Na ĩno congratulation nĩ ũrona atĩrĩrĩ, ndiumĩte ngoro-inĩ, nĩ kĩnyũrũri, nĩ aigua ũru tondũ mũirĩtu nĩ a move on. Ngĩũria mwanake agĩkana. O nĩ mũirĩtu marĩ ndũgũ? Ĩni. Ũyũ rĩu ũyũ rĩu wa ũhiki. Na ngĩona hai. Ũyũ marĩ hiki nĩ onire mũndũ? Ĩhĩ, rĩu ũyũ rĩu ĩĩ, ndigwĩciria kana monanĩire hau kana nĩ ha. Na agĩpost na mwanake akĩmwĩra. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, na githĩ mũtiatiganire na ng'ania, nĩkĩ kĩratũma wende gũcoka na kũrĩa umĩte? Kĩnjĩra, "Ĩĩ, ona ti niĩ ndĩna thĩna." Ngĩmwĩra nĩ sawa, tũtige na ndeto icio. Arabu ndiendaga kũraihia ndeto, ndienda kũ lose mwanake. Ngiuga haithũrũ. So ĩgĩthiĩ ũkonaga scandal nĩ iraumĩra cia atumia mũno. My man, nĩ ũraigua womanizer? Ona mwĩnake arĩ one rĩahĩtũka. No atuĩte itua no arĩ kũrĩgĩra, no arĩrĩgĩra. Nĩ ekũmenya ũrĩa egũ No nginya arĩkũhĩngĩca atige nĩ arĩkia na mũhiki ũcio. So ndeto cia hiki kambia. Nĩ ũracigua? Ndĩrona nginya thimũ-inĩ kũndũ gwakinyire tondũ nĩ ndoĩ nginya password yake rĩ, ĩgĩcenjio, nginya ngĩmwĩra ahehe thimũ hũre thimũ, anyitagĩre akaigĩra gũtũ-inĩ, ĩkĩrĩkia ũguo akoya thimũ yake. We nĩ wamenyaga nĩ womanizer? How wonaga atĩa? Aya, rĩa mbere mũhiki ũcio nĩguo mbere biũ rĩ, ndacokire rĩu kũmenya rĩu mũthenya ũyũ he had a baby mama, nĩ arĩ na mũhiki ũngĩ na mena mwana. Nĩ athiĩ kũmuona, mwana nĩ mũrwaru. Yes, he is a doctor. Sawa, thiĩ, niĩ ndirĩ na ũ ndirĩ na ũru. Mathiĩ rĩ, marĩkia kuona mwana rĩ, mathire makĩgũra, makĩgũranĩra nguo. Mwanake rĩ, ndarĩ nginya na thoni cia gwĩtia mũirĩtu ekĩrĩte nguo iria, na ti nguo cia igũrũ, cia thĩiniĩ, na ndona. Nĩ ũkuona inyamũ rĩu. Ĩni. Alright. Ndĩrakĩreka rĩarĩ rĩnene gũkĩra rĩakwa, no nĩ sawa. Nĩ ũrĩa rĩarĩ marĩ. Na ngiuga hai haithuru. Na agĩcoka ngĩũria mũirĩtu, kĩnjĩra niĩ ona ti ndĩna thĩna, niĩ ona tondũ ndĩ mũhiku. Oh. Mũirĩtu ũcio rĩu nĩ mũhiku ũcio ũratũma rĩu baby mama. Na niĩ rĩ, ona nĩ mũndũ waku ũinsistire ndĩcitũme. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Koguo andũ manahiũkania mangĩaga kũmenyerwo nĩ macokanaga. Ndũkanaingĩrĩre. Kĩanirambire ĩ. Gĩkĩnigware. Ngiuga nĩ sawa. Ngĩmwĩra nĩ sawa ĩ, we ĩka atĩrĩrĩ, ndũkamũ entertain to rĩu nĩ ndamenya rĩu mũndũrũme wakwa nũ. Koguo ũngĩaga kũmũ entertain ndatindagĩrĩra. Ngĩmwĩra ũcimũ entertain to nawe no ũigue ũru ũngĩona ex wa mũthuri waku agĩka ũguo. Tũgĩta nyina. Tweta nyina rĩ, kĩrĩa kĩangũthire, nyina acaindire na mũriũ. Ekuga tigana na mwanake. Ĩhĩ, we nĩwe mũru, nĩ yake thimũ yene ũkuoyaga. Kai. Ngiuga nĩ sawa. It's okay. Kuma hau ndĩmire hutĩtie thimũ yene, no nĩ ndonete maũndũ maingĩ mũno. Na niĩ kuma hau na hau ndũgũ yakwa na mother in law ciakuĩrĩire hau. Tondũ niĩ nda expectaga ndinahũrĩra mami witũ mũnjiari thimũ, nĩwe ndeta ta mũciari. Ũkĩmenya nĩkĩ kĩratũrĩa. Ndũngĩa side na mũndũ ũmwe. Ũngĩũka ũtuithanie cira uge niĩ ndĩ mũru, ũyũ nĩ mũru, ũguo nĩguo gũbatiĩ. Ũguo nĩguo mũciari abatiĩ gũcira cira. Na ngiuga nĩ sawa. Aya twaikara. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ihu rĩ, nĩ njiarĩte no nĩ ndĩrongithia. Yakinya hĩndĩ nĩ ndĩraga hinya mũno. To irio iria nginya iria ndĩratigĩrwo rĩ, it's not worthy mũndũ ũrongithia. We nĩ ũrehiũhĩria. Niĩ nĩ ndĩrehiũhĩria hĩndĩ ĩyo. No nĩ ainũkaga gwake. Nĩ ainũkaga. By the way ndaimĩte ararĩte nja. Na nĩ mũraria wega conversation toguo tũraria. Nĩ ũgũire rĩu hĩndĩ ĩyo. Wendo nĩ ũthirire? Ũthirire wagucia. No niĩ ndĩrenda kũmuonithia nĩ ndĩramwenda. Ehe. Kinya hagĩkinya handũ rĩu nĩ ndĩrahoya ũrĩrĩ. Kũhoya atĩa? Nĩ ndĩrahoya gĩciko. Arakoma hake. Ataragĩtĩra kũni host. Rĩu nĩ ndĩramwĩra atĩrĩ baby, nĩ ndĩrenda. Ũrĩrĩ. Ũrĩrĩ. Nengera kamwe ngĩkome. Ũmenye hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu na rĩrĩ, kĩronda nĩ kĩhonire. Rĩu ndĩraigua ndĩna Kĩmwaki. ũrugarĩ. Akarega. Ndarenda. Arenda. We, ngiuga nĩ sawa. Ndirĩ na ndirĩ na thĩna. Twaikara. Mũthenya ũmwe rĩ, ngĩigua biũ biũ gũtirĩ na irio nyũmba, na nĩndĩraigua kũrĩa njahĩ. Ngĩmwĩra baby, ndamwĩtaga sweet, sweet. Wamwĩtaga sweet? Ndamwĩtaga sweet. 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 Ehe. So nipe 40 bob. Nĩguo ndahoya kĩ? 40. Ciringi 40 cia njahĩ kuota. So nipe 40 bob. Tũgũre njahĩ, ndĩcikime. Tondũ nĩ raithi gũkarĩa rũciũ we breakfast, no tũtigĩrie ithuĩ niĩ ranji ndinde ngĩciria. Mwanake anjĩrire ndarĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa, niĩ ona ndigue ũru. Ngĩmwĩra nĩ sawa, nĩ sawa. Gũikaranga rĩ, he mũirĩtu ũngĩ bado wetagwo, amũcĩvĩte Triza, Triza rĩu, Triza na rĩtwa rĩake. Triza Ngũgĩ. Rĩu tuge rĩu nĩ Na nĩ Ngũgĩ. ũranjikia mwaki-inĩ mũno. Ũraikara ũkĩnjikagia mwaki-inĩ No ndienda we. kũgweta rĩtwa rĩa mũndũ. Ngĩngwete niĩ ndikĩrĩ na ũhoro. Triza Ngũgĩ. Eh. Rĩu nona nginya nĩ ahetwo rĩtwa rĩaku. Hey, we. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Actually, I remember Triza rĩ, Triza nĩ kũrũa twarũĩte, twarũĩte nake online. Ngĩmwĩra achana na bwanangu. Akĩnjĩra haya ni bwanako? Ulikuja lini? Akĩnjĩra bra bra bra. Akĩnjĩra niĩ nĩ ndokĩte mbere yaku. So wewe nĩ uko na bwana Sasa wewe wenyewe. ndio uko na bwana wenyewe, ngiuga nĩ sawa. Tũkarũaga na hiki ũguo. So mũirĩtu ũmwe mũthenya ũcio wa njahĩ rĩ, he mũirĩtu wamwĩrire atĩrĩrĩ, ebu nisaidie na ndũ. Ndagĩka 20 tinathira haha njahĩ na ũũ. Amũtũmĩire ngiri igĩrĩ. Na hĩndĩ ĩyo niĩ ndahoya ciringi 40 ndaumwo. To make matters worse, nĩ twarũĩte na mũhiki ũcio bado. Andũmĩire screenshot. Kĩnjĩra atĩrĩrĩ, bwana yetu amenitumia do. No ũkĩona nĩ namba yake. Ĩni, ĩrakĩruta. Kaĩ mwanake ũyũ arĩ mwega, arĩ handsome atĩ ũrerirwo nĩ thĩ ng'ima. Let me tell you. Ngũkuonia. Rĩu rĩ, nĩ ũkũmũria? Ndamũria na akana. Ndamwĩra hizi screenshot, anjĩra hapana. Ũcio anjĩra aima emergency-inĩ. Nĩwaigua nĩ akana bado. Anjĩra atĩrĩrĩ, ndamũria atĩrĩrĩ, kuna mtu umetumia do? Anjĩra aca hatirĩ. Rĩu ndĩraga gũtũmĩa mbia na niĩ ndirĩ. Ngĩmwĩra oh nĩ sawa. Ngĩmũrutĩra screenshot ngĩmuonia. Kĩnjĩra hapana, huyu ameniambia ako kwa emergency. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ngĩrĩra. Ndarĩra. Rĩu ũrĩa wakanagio rĩu nĩ wambia gũka real. Niĩ ndakanĩtie ũhoro wa mũndũrũme ũyũ. Ndũngĩigua. Ti kaingĩigua. Ngĩrĩra ma. Ngĩcoka ngiuga haithũrũ. Twarĩ twathiĩ na mbere o kũgĩa na baithe twatũre. Niĩ ndiguaga kĩhiko gĩakwa kĩarĩ na enjoyment. Nda enjoy kĩhiko ndĩ mũritũ. Na nona ũritũ ũyũ rĩ nĩguo scandal ya gũcinĩrwo nyũmba yoka. So kĩhiko gĩakwa gĩtirarĩ na cama. Gĩtiarĩ na cama. Ona hanini ona hanini. So twarũa mũthenya ũmwe rĩ tũgĩthiĩ kanitha. Niĩ nĩ andwarire nginya kanitha kwao na favor ya Ngai ĩkĩnjũkĩra ngĩthurwo ta secretary wa youth. So nĩ twathire kuoya mĩhĩtwa. Tũgĩthiĩ. He mũndũ akĩna courage nyingĩ ena atumia acio no nĩ aragũtwara mũciĩ na ndarĩ Ũraiga atĩa? Nginya kanitha oĩkaine ũrĩa e mũthingu nginya agathurwo. We. Anyway, nĩ mũthure kanitha. No njuga akorwo acio nĩ mamũĩ. Na nĩ ahikia ka genius kangĩ. Ke tũgathure oro nako. Kanitha ĩthiĩ na mbere. Ngĩthurwo. So nĩ twathire kuohithio mĩhĩtwa. Twathiĩ kuohithio mĩhĩtwa ngĩmwandĩkĩra message twĩ hau ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tupeleke out leo. Tupeleke tukakule kuku cha. Kĩnjĩra nĩ sawa tũgĩthiĩ. To my shock. Nĩũĩ mwanake ũcio auhaga kairĩtu twĩ nake. Mũikarĩte ũguo. Tũikarĩte tũkĩrĩa nyama. Kawĩita. Aca mũirĩtu moka nginya na mũndũrũme wake rĩu nginya ndayanjĩtigĩra ona ndegwĩtigĩra mũndũrũme ũrĩa maingĩra na mũirĩtu ũyũ. Ndakĩmuha niĩ ndaimba ndaimba hei ndamũra nginyĩra mbere ai ambire akĩnjĩra atĩrĩrĩ Aramuha "Uma ĩ." nĩ ta wa realize atĩ ũkĩmenya nĩ aramuha. Ai nĩ ona ngũgĩ by this ũngĩnjĩra kandĩ mũkĩigua atĩa atĩ ndikuona nĩ ũrenda mũirĩtu ũyũ. Ndiarĩ ndondo by the way, sikuwa fala at that time, nilikuwa na realize alafu nĩ nilikuanga macho ya huyu nĩ ndarĩ maitho mũno ma mũndũrũme ũyũ, so nĩ ndĩrona ai vile unaiangalia ĩyo no nginya ũrĩhĩtũka nayo. Thiruarĩ. Ĩyo either ĩrutwo Ĩĩ. Kana ĩtarũrwo. Ĩtarũrwo. Ehe. So ngiuga haya na ngĩona kĩrĩa kĩamĩkire what as worst anjĩrire atĩrĩrĩ umaga njũkage. Hey, tũkire nawe ũcoke ũnjĩre nyumage ndĩrathi kũ ngĩma ndiagũtiga no ngĩcoka ngĩũria atĩ ndĩrarũĩra kĩ ngiuma tiahaimbire nduthi arĩ na nduthi by the way yandĩkĩtwo GK because he's a government nĩ andĩkĩtwo nĩ government, so nĩ ahetwo nginya means of transport. Atũkinyĩrire mbere akĩnjĩra ndũkũhaimba ngĩmwĩra sawa. Ngĩmwĩra akĩnjĩra ndiagũtiga bara na mwana ngĩmwĩra nĩ sawa. Tũkĩhaimba nduthi tũgĩthiĩ he ndikwarĩrio na ti niĩ hĩtĩtie ndikwarĩrio rĩu nginya ndekorire ngiuga sorry tondũ ndienda kũ lose mwanake ũyũ. Ĩĩ na ti wega kũmũruci. Ithe wa mwana Korwo ũkĩmũruci nĩ atĩa? ndoĩ. So ngĩtend ku apologize na tũgĩthiĩ na mbere. So nĩ anjĩkaga maũndũ mũno mũkũco mũno mahiki kai maũndũ marĩa ndanekwo mahiki bitter maũndũ nginya mena ũritũ, so ona tũgatenaga nginya handũ ndekorire rĩu nginya rĩu niĩ nĩndirikanaga he wiki wiki yokire wega agathiĩ akombana ngamenya akarega ho ndikahe mũthenya We nginya ndũreciria ume kũndũ kũu kaĩ ũnyitirwo nĩ maũndũ marĩkũ? Ndakĩenda kũmũtiga. Kaĩ ũgũrũkire? Ĩĩ at that Nĩ time kũrĩ rĩ, yani nĩ kũrĩ kĩgũrũ mũgũrũko kĩa wa ngoma, wendo wa kĩa ngoma. Ngai rĩu Samido nĩ augĩte wendo na ũrimũ so nginya handũ anjĩraga atĩrĩrĩ by the time tũrakinya handũ rĩ nĩ ngũkorwo ndona mbia ĩ na nĩ ndĩmũiga we rĩu niĩ ngonaga atĩrĩrĩ leave alone mbia rĩ ndĩracoka gwitũ ndĩracokia kĩ gwitũ nĩ ndatuĩte itua rĩa kĩhiko so niĩ ona njĩkaga matharau nginya angĩkorwo nĩ ndĩrauga sorry ah tuga tuthi na mbere ũgĩũka njahĩ ciakwa gũkũ njahĩ ciakwa rĩ Nĩ ũroka. aci a mwena wao mwena wao moka rĩ makĩhe mbia mahe mbia rĩ mwanake ũyũ ndakwĩra nĩendete mũbira ndaheo iheo na mbia so na gwathiĩ andũ mainũka twatigwo niĩ mũthuri mami na sister Na na mwao. mwana ĩĩ makiuga nĩ mekũrara tondũ it's late na ndaihota kũ drive mamu wao nĩ andrivaga ndaihota kũ drive kwĩ ũtukũ angĩmwĩra nĩ sawa nĩ mathaa-inĩ rĩu Gũkũ nĩ kwanyu. Gũkũ nĩ kwanyu no ũmenye nĩ twambire twatigana na mathĩ after Hĩndĩ ya gathimũ karĩ. ya thimũ so moka rĩ mamu wao rĩ akĩnjĩtia no the man mwanake akĩnjĩra atĩrĩrĩ nengera mbia iria ũneirwo. Nyine hau. Ĩĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mbia irĩkũ obviously ndarĩ na ũritũ wa kũmũne mbia to the moment ndamũne mbia na he ũndũ tũgwĩbangĩte rĩ itigũcoka so ndendaga Kwĩyũmia hanini. Kwĩyũmia ndĩmwĩre ca gũtirĩ na tondũ ũranjĩtia mbia ndũranjĩtia ũthiĩ ũgũre mũtu ũranjĩtia mbia ũthiĩ mũbira he we mamu wao anjĩrire atĩrĩrĩ ndũnengere mwana ũrĩa ũngĩ mbia hai niĩ ndathire na thĩiniĩ ma hi rĩu ndamũneire mbia ciothe. Ciarĩ nyingĩ. Ii to ciarĩ na bahasha ndamwĩire ke tondũ ndirikana ndathi na thĩiniĩ rĩ ndakengeiri maithori iheo iria ndahetwo cia mwana rĩ ndirikanaga harĩ na baby shawl nĩyo ndehurire nayo maithori na ngiuga nĩ sawa. Na rĩu tondũ menye andũ aya nĩ aingĩ nĩ waingĩ we wĩ iki. Ũkĩmũne mbia. Ndĩ wiki by the way tondũ rĩu ona mwana angĩrũgama ekũrũgama side yao tondũ nĩ wao nona We wĩ we wĩ niĩ ndĩ iki. wika rĩu ndĩ hau ta brand ambassador wa family ĩyo. Nĩwe brand ambassador. Rĩu nĩ brand ambassador wa family ĩno so rĩ ona ndang'ang'ana nao rĩ niĩ nĩ mũico nĩ ndĩrĩho ndĩrĩhotwo ngĩmũne mbia agĩthiĩ mũbira ndiakomire ndongithiri mwana ngũgĩ njikarĩte o ũrĩrĩ-inĩ ndĩmwetereire oka nĩ ndamũririe ũngũmire mbere ya mamu wanyu nĩkĩ? Niĩ ndirenda maũndũ mau reke ngome. Ndienda kũrakari mũndũ ũyũ. So ngĩmwĩra nĩ sawa, good night, good night. Twagiana mũno. Mũtikũrĩa ona itunda. Aĩhĩ, rĩu ndĩ nĩ kwambĩrĩria kũgucia. Rĩu ona nĩ ona nĩ tarĩ kwĩringanĩria mũreringanĩrĩ mũreringanĩrĩria, no nĩ nderingagĩria tondũ mũndũ ũyũ rĩ, obvious ndangiuha airĩtu aya na ndagakorwo ndarathiĩ kũrĩrĩa. No okorwo nĩ arathiĩ kũrĩrĩa na So kũu nja. Aroka aiganĩtie. Mũnyotu nĩwe. Nĩ anene mũnyotu. So njahĩ ciao ciokwo na gwathira rĩu njahĩ a mwena witũ moka, a mami moka kũndĩra njahĩ, moka kũndĩra njahĩ rĩ, nĩ mokire wega biũ. Nĩ ona ndi nĩ njokagĩria aciari akwa ngatho mũno tondũ nĩ atũmĩte andũ ũndũ mokire wega biũ kũndũ gwatigirwo legacy itũra rĩu. Magĩũka makĩndehe bahasha mũno, bahasha nditũ ngũgĩ. So ngĩtua itua atĩrĩrĩ, ndikũ waste mbia ici, ngũhingũra wĩra Kĩmende to one thing nĩ ndĩrang'ang'ana gwĩtia mbia gũkũ na nĩ Na ndĩromera. nĩ ũtuĩkire mũrigo. Na already nĩ nyingĩrirwo nĩ atumia a itũra nyingĩre ngurubu, so nona nginya gwĩtia mbia cia ngurubu nĩ thĩna. So ngĩingĩra ngĩruta wĩra kĩme mbia iria ndaheirwo nĩ mami rĩ, ngĩhingũra wĩra Kĩmende. Hey, wĩra warĩa. Nĩ wĩra wake wahingũra? Hoteli. Hoteli karĩa. One thing, ndĩ mũnini, ndĩ chap chap. Ũkũhingũra mwena ũrĩkũ? Kĩmende taũni. Hau bado taũni-inĩ. Njĩra nĩ ha? Aya, wĩ rĩrĩ nona wĩ Equity, mbere ya Equity hanini. Nĩ njũĩ hau. Hau ũguo. Ũguo. Ũrorete na hau kaburi-inĩ. Exactly. Ndahingũra wĩra, wĩra warĩa ĩ, customer akwa aingĩ nĩa? Nĩ arũme. Arũme. Hi, ndatrendi tũra ĩĩ ona nĩ ũrombwo ngakĩ ngakĩ ndarigwo hĩ nĩ mũndũ ndangĩkĩũmbwo mũcong'i. Ndangĩũmbwo. Ngĩamba ngĩtĩkia nĩ mũthaka rĩu menye rĩu onani hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ngivire up. Rĩu o rĩu wamenya wacha nijijenge sasa. Wacha nijijenge juu utang'ang'ana na huyu mtu. One thing, nĩ mũndũ wendete kĩrĩa, koguo naona mũndũ no arĩ host. Inyamũ rĩrĩ. Inyamũ rĩrĩ rĩkĩhetũka no arĩrĩ host. Rĩu reke na ndĩhe hinya rĩrĩa ũgacenjia rĩ kũngĩgakinya kĩhiko niĩ maithe ndatinda ngĩhoya kũngĩgakinya gũkũ nĩ gwakwa, nĩ gwatuĩka gwakwa. So ngĩamua ndaruta wĩra, ndaruta wĩra, nyina rĩ oka njĩra atĩrĩrĩ, Mary, nĩwe mwana nĩ ararwara, nĩ kũmũtwara daycare. Hi, ngiuga nĩ sawa. Akĩnjĩra either ũtige wĩra kana wandĩke mũirĩtu. Ngĩamba ngiuga ha kwandĩka mũirĩtu nĩ sawa tondũ gũtirĩ hĩndĩ ngũtiga mũirĩtu na hiti nyũmba, ai siwezi. So ndetigagĩra kwandĩka Rĩu mũirĩtu. ũkiuga ũtige wĩra. Ĩni ingĩ. We wĩna thĩna we mũndũ ũyũ. Ĩni ndigate kĩhiko. Ai, ũratiga mũndũ na nĩwona agwĩkire hau ũguo. Ai, nyima ndendete ĩno njamba kai. Hai. Ehe. So niĩ ndatiga wĩra na ndainũka. Ũkĩhinga wĩra. Ĩni ndarakarĩrwo nĩ andũ aitũ ĩ tomenye kũhingũra gwakwa wa wĩra family ĩno ndĩrenda no gwitũ nĩ kũrendekana to one thing nĩ marona nginya ũrĩa ndĩrathiĩ nũka ndihinyĩrĩkĩte na ndĩmire njũrĩte mau mothe mekĩkaga, ndĩmire njokete gwitũ atĩ ndĩ mũrakaru. Ndaikaraga gĩtĩ-inĩ ngarĩra, agoka tũgasolve, ngaiga nĩ sorry, tinihĩtĩtie, ngekora nĩ ndĩrauga nĩ sorry, ngauga nĩ sawa. So na ndahinga wĩra, ndacoka mũciĩ, tweta mũtumia ũmwe wa itũra, twamwĩra atĩrĩrĩ, twarũa by the way, no ti mbara ya ngundi, ndaimire ahutĩtie mũndũrũme ũcio, ndaimire angũthĩte. So twamwĩta tũiga twagĩa ngarari mũno, tweta mũirĩ mũtumia ũmwe, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, one thing, you are a clinical officer, ndagĩtarĩ mũnene mũno, wĩna mũcara, wĩna ng'ombe na wĩna mũgũnda, ndũkĩiganania ĩ ũhe mĩrĩ kĩndũ kĩmwe. Akĩhe ng'ombe na mũgũnda, agĩtigwo na mũcara. Ngiuga nĩ sawa. Niĩ ndatungutwo nĩ gĩthũngũri nĩ ngwĩrire, so wĩra wa ng'ombe ti mũritũ harĩ niĩ. Ndatungata ng'ombe yagĩa iria, ciagĩa iria kwagĩra, mũgũnda ndathondeka wagĩra. Mũthenya ũmwe rĩ, mamu wao nĩ aiyirwo kũrĩa aikaraga Naivasha, nĩ aiyirwo. So atumia a itũra makĩnyitana makiuga nĩ megũthiĩ kũmuona. Manjĩra rĩ, ngĩmera niĩ ndigũthiĩ ũmũthĩ, reke ndĩbange ĩ na off ya mũthuri nĩ ngwĩbanga. Ngĩoya mbia-inĩ cia iria rĩ, ngĩoya 1000 ngĩneana. Ĩyo yatũmĩte nyende kũragwo na naigua ti mami witũ ndatũmĩra, nĩ nyina. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, yani 1000 nĩyo yatũma handũ hakinyire handũ ngũgĩ nginya ngĩaria na ũtũrĩka. Ngĩmwĩra kũngĩgakinya ĩyo nĩyo ĩgũtũma tũtigane rĩ, he tu ũtukũ ũmwe thiĩ ndĩyũrũrie ngũrehere ngiri, kaba thiĩ ona ngende irabu ngũrehere mbia. Tũgĩcongoraina tũgĩ tuka ikaleta ikirehe gĩthigithi mũno. Ndendaga ũheane mbeca icio. Na hĩndĩ ĩyo na ti mami witũ ndahe. Mamu wao. Nĩ mamu wao. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kwani onakorwo rĩ, kaĩ niĩ ndĩ kaĩ ndĩ kĩ nyũmba ĩno? Tini ndahũthĩra mbia Na, icio. na we tondũ we nĩ waheirwo ng'ombe, ndwaheirwo mbeca ikorwo ci ciaku. Niguo ndarigirwo hau niho handigithirie, tondũ ndirikanaga ndimite by the afu anga na ndarĩ mũkĩgu, tondũ ona mbia cingĩaumire rĩ, ndekaga ithabu wega, ngarĩandĩka, rĩkandĩkwo kandi ya iria na mbia o ũguo irĩ ngoka ngamũne. Na nĩ neirwo mbi, nĩ neirwo ng'ombe, ndiaumire ngũrĩte kĩndũ ona kĩ na mbia icio. So na ngĩmũne na kila kitu nikampea. Rĩu haha ngiri rĩ, nĩho ndamwĩrire rĩu ona ndikwenda ng'ombe ĩyo, oya, tondũ ndonire kwambia matharau. Ngĩtigwo na mũgũnda, ndatungata imera igĩrĩ ithatũ kĩagĩra, thondekete mũgũnda kĩanda rĩ, ndĩna gĩito haha nja. Ndiũ ũrĩa gwathire, akĩoya mũgũnda akĩndigire nao haha nja-inĩ. Ngĩita nyeni wega, nyeni ici ciĩtagwo thoro kanzera, cikĩnjagĩrĩra ma. Mũthenya ũmwe rĩ, akĩhingũrĩra ngũkũ intentionally, akĩmenyaga nyeni ciĩ nja na Mary nĩ ararĩa wega na mbia icio. Tondũ nĩ ndirikanaga he mũthenya ndamwĩtirie 200, kwarĩ ngurubu ya itũra, so ndabatarania 400, merĩ mairuta, arabu he mũtumia wakuithĩtie mwana wa itũra. So ndamwĩrire, ndũkĩndeithie 200 ndĩhe tũrute. Nĩ ndamwĩrire kosa ũhe, ti ũndeithie, ũhe. After thikũ 2 ndetirio magana mau merĩ. So nĩ ndaturirwo nĩ ũhoro ũcio mũno, tondũ nĩ ndirikanaga mbia icio ndagĩrire he mwanake wetagwo Dennis, na mwanake ũcio wacokire gũtuĩka atĩ twĩ ndũgũ nake, of which it was never true. Na korwo nĩ ndoĩ, kaba ingĩarĩ ndũgũ. Kana mũngĩarĩ ndũgũ Kaba nake. tũngĩaimĩte Tondũ no okorwo nĩ twĩkĩte atĩ- angĩagũteithirie. Tũngĩateithanĩtie. So nĩ mũndũ mũngĩthiĩ haraya. Eh, mũngĩathire, tũngĩathire haraihu. So nĩ ndaturwo nĩ ũhoro ũcio wa mbia, na akĩhingũrĩra ngũkũ na ngĩtua itua rĩu ndikarĩma rĩngĩ. So ndaikaraga nyũmba as a housewife. Ĩgĩkinya handũ ngĩona nĩ ndĩragia mũndũrũme ũyũ na mbia, nĩho ndambirie nginya gũthiĩ gĩbarũa. Ndĩna mwana ng'ong'o, nĩ ndigithirio wĩra kĩmende, nĩ ndatunywo ng'ombe, nĩ ndatunywo. Ũrathiĩ kĩbarũa gĩa kĩ? Kũrĩmia. Kũrĩmia kĩ? Kũrĩma? Ĩni. We nĩ ũĩ kũrĩma? Thĩna nĩ mwarimũ. Angĩkorwo nĩ niĩ atĩ nĩ njũĩ kũrĩma. Kĩ ũrĩme? Nĩmie. Kĩhande kwanza, ndahandaga mbembe kwa Dennis ũyũ mũraigua, ũyũ ũraigua. He, ndarĩmia wega, ndarĩmia. Ona Sunday morning kila kitu, unaona no tũrarũa Sunday morning rĩ, Saturday ũtukũ rĩ, ndiarĩhĩtwo nĩ Dennis, so ndiagũrĩte mũtu. So nginya gwakinya handũ rĩu niĩ ndĩragũra indo cia nyũmba. Wena ndaragũra, wena ndarashughulika. Handũ hakinyire handũ Saturday ĩmwe rĩ, ndarugaga ngima. Ngima ĩgĩtondora. Ndirĩ na mũtu. Na ndĩna mwanake wa wĩra wa ng'ombe. Ndateng'erire gwake ngĩmwĩra, "Nipe unga, nitakurudishia ke kesho." Mwanake nĩ ona ndaingĩra na mũtu nyũmba na ndekwaria. Niĩ ndaruga ngima na twarĩa, na arĩa we mwene. Na twaruga. Sunday rũcinĩ rĩ, arehe gĩthagathago piũ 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 piũ. Rĩu nĩho hakinyire rĩu niĩ ngĩona rĩu ndigũkirĩrĩria kĩhiko gĩkĩ rĩngĩ. So on Sunday morning ambia inegene akĩnjĩra, "Ĩhĩ, nĩ ũrehĩtirie mũno kũhoya mwanake ũcio mũtu, anga kĩ, anga kĩ." We, ngĩmũria, "Ũrendaga njĩke atĩa?" Kĩnjĩra, "Ĩhĩ, kaba ũngĩranjĩrire ngwĩre na iyo nĩ ndakwĩrĩte gũtirĩ mũtu, ũkĩnjĩra ndĩhang'ie. Githĩ toguo ũngĩranjĩrire? Na nĩkĩo ndĩhang'irie ĩ, handũ ha ngwĩre ĩ, ũnjĩre ndĩhang'ie." So ndĩhang'irie mbere ya ngwĩrĩte. Kĩnjĩra nĩ sawa. Akĩrehe inegene mũno piũ piũ piũ. Ngĩmwĩra atĩrĩ, "Niĩ ndirenda inegene, tondũ nĩ ndĩna kĩhunjio, wacha tu mimi niĩ." No wathiĩ kũhunjia? Rĩu ndathiĩ kũhunjia kanitha. Ũ. Niĩ. We. Ĩĩ. Ngĩmwĩra rĩu niĩ ndĩna kĩhunjio, niĩ ndirenda inegene tu rĩ, tondũ yarĩ youth Sunday. Remember yarĩ youth week, nĩgetha tondũ nĩ ndirikanaga ndaimaga kanitha, tondũ ndamwĩrĩte niĩ ona ndiracoka. No amwĩrĩte we nĩ wanoga nĩ kĩhiko. Ĩhĩ, rĩu ndiamwĩraga atĩ kũhikio, as in gũcoka kĩhiko, ndamwĩrĩte ndiracoka tondũ kuma kanitha thiĩ Kĩmende youth rally, youth talent, it was on talent Sunday. Ndauma rĩ, thiĩ birthday ya mũrata wakwa. So in a span Nĩ schedule very tight. Yes, ndiendaga gũcoka. So na ngĩthiĩ na kanitha, na nĩtwaigua nĩtwatiga twamenana biũ, na ndarenda gũthiĩ kanitha. Ngiuga nĩ sawa. Tukiuga, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Tafadhali, niĩ ndienda inegene kanitha rĩu Sunday kĩroko, we tiguo wega." Na ũmenye we no mũtongoria wa kanitha ĩno. Na ndegũthiĩ, no ndiramenya nĩ nĩkĩ. Niĩ na ndathiĩ kanitha, twathiĩ kanitha rĩ, kĩũndũ kĩanjĩra nyinũke na ndũkanakararie thamiri yaku. Aha. Ndamwĩra ca ndea thamiri ca njĩra atĩrĩrĩ Mary, wathiĩ Talent Sunday wĩna kĩratũ kĩa igũrũ na wewe ndirarĩ ndarĩ praise and worship nĩwe ũgũthiĩ kũinithia tũtangĩinũka ũcenjie. Ngiuga aca, niĩ na ndathiĩ twathiĩ rĩu twathire nginya na Dennis. Dennis onake arĩ wa youth, twathiĩ nginya na Dennis ũyũ, twaikara kanitha, twaikara kĩũndũ kĩa njĩra nyinũke, ndaiga ca. So rĩu thamiri ya hwainĩ nĩyo ndamĩtĩkirie biũ. Ndiathire birthday ya mũrata wakwa nĩguo ndainũka. We Ngai, ndũrĩ wapatwo nĩ shock, nĩũraigua kizungumkuti. Ndathiĩ ndagũrĩte mũcere na nyama, nĩ ndaru kũruga rĩu nĩgetha ngĩkĩ apologize mwanake ũyũ tondũ nĩngĩtigire ndamũrakari rũcinĩ. Na tondũ Ndagũra nginya nyama. nĩwatinda ũkĩhunjia Jesu rĩ, nĩ wega Ngai ũcio oneke atĩ mũndũ athiĩ kũhunjĩria indo Mwambĩrĩrie kana kwanyu. nyama. So ndaingĩra nyũmba, nyũmba ĩno rĩ, ngiuma rĩ, ngũtigĩte ndabanga wega, everything was in order. Ndaingĩra kĩndũ 11 thinacara, katini nĩ njokie. Ai, mũthenya katini gacokio, ikombe rĩ nĩ igĩrĩ cia ndiro ci metha igũrũ, kĩmwe rĩ kĩna lipstick. Ngĩmenya obvious gũkuma na mũhiki, ngiuga nĩ sawa, ngiuga ĩ tokorwo nĩ mũrata. Nginya akarehe mũhiki wa nyũmba. Yes, kĩu nĩkĩo kĩandũ nakĩo harĩa maũndũ mothe marĩa ananjĩka, kĩu nĩkĩo gĩatũmire nyume kũu. Perfume ĩrĩa ĩ nyũmba rĩ ti yakwa, ti yake. We ndahũthagĩra perfume, no nĩndatendaga kũhũra nguo ciake nginya cia wĩra na Downy, so ndĩraigua ti Downy ĩranunga na ti perfume ĩrĩa ndĩhakaga, nĩ perfume totally different. We ndamaka, ikombe nĩ igĩrĩ na ndarĩ kuo. We acoka angora njikari, angorire ndũgamĩte tondũ by the way ndarũgamire ndagĩka 30. Mwana ekũ hĩndĩ ĩyo? Mwana hĩndĩ ĩyo gĩcagi, nĩ ndĩmũtwarire gĩcagi tondũ after ndatiga wĩra Kĩmende rĩ, nĩ ndadecidire gũcoka cukuru, so I was doing plumbing harĩa rari. So nĩ ndoka ndarũgama, kai ndarigwo kaĩ gũthiaga atĩa, ngirĩrĩri maya mothe ma kũmbana na nja, no ti ũmbani nginya wa nyũmba, ai wa maitho-inĩ, aca. Hĩ, ndamũria atĩrĩrĩ, oka akinya step ĩmwe mbere acoka na thutha, amaka nĩ kũnyona, anjũria atĩrĩrĩ, "Kwani ulikuwa unakuja?" Ndamwĩra ĩ nĩ ngũkaga na nĩ ndoka. Ndiamwarĩirie kiugo kĩngĩ, ndathire na thĩiniĩ. Rĩu ona nyama ĩrĩa ngũgũrĩte rĩ, ndamĩtigire hau metha-inĩ. Ndathire na thĩiniĩ ngĩra Ngai, "We Ngai ũheaga mũndũ thayũ, he tu thayũ." Ngĩkoma. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, akĩroka na agĩthiĩ wĩra, ngĩũkĩra na ngĩmũharĩria agĩthiĩ wĩra. Ndũkũmũrio na atĩa? Ndiamũririe. Mwanake ũyũ ma nĩ ndamwendete biũ, ĩrĩa ĩragwo wendo biũ, nĩwe wa mbere kwenda, so ndiũĩ wendo, so na nĩndĩretigĩra kũmũte. So ndathiĩ ndoria mwanake wa wĩra, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ndĩrenda tu ũnjĩre ma, niambie what was going on." Kĩnjĩra mũirĩtu arokire aragĩrwo, agĩrirwo na hau kĩanda haitũ, so haitũ hau hao rĩ, nĩ harĩ gacĩra ũngĩatũrĩkanĩria handũ ha kũgera bara rĩ, nĩ ũngĩakĩranĩirie mĩgũnda ũke. So ngĩmũria hivi na hivi, akĩnjĩra ĩĩ ũguo no nĩ kũrathire na mbere. We rĩu ndambia kũhiũhĩra hau, na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ata neighbor alikuwa amekuja na akĩmakora. Rĩu hakiri ciakwa ciahũrire hũrĩre neighbor ũrĩa, tondũ arĩ mũrata wakwa biũ, cousin yake. Rĩu ngĩmũria, yani no ũke gwakwa na wone ũyũ no ũna ũngĩnjĩra rĩu niĩ ndĩrarigirwo atĩrĩrĩ Mary, ndakwĩra rĩ, mũkwambia kũrũa na ti wega. Ngĩmwĩra na kaba ũngĩranjĩrire tu, to rĩu kũu ũguo ndamenya rĩu nĩyo ĩgũtuĩka mbara nene biũ. Kĩnjĩra niĩ ndingĩwici mũtigane. Ngĩmwĩra we rĩu we ndũkamake, nĩ kũrĩ kiugo kwĩrĩhĩria. Nĩguo nderire mwanake ũcio, nĩ kũrĩ kiugo kwĩrĩhĩria, na rĩu niĩ nĩndatua itua rĩa kwĩrĩhĩria. Nĩguo nderire mwanake ũcio. So mwanake akiumĩra wĩra na ngĩmũria, ngĩmũria atĩrĩrĩ, "Nĩkĩ kĩratũmire wĩke ũũ ira?" Mwanake agĩkana, na nĩndamenyerete gũkanwo, so ona ndiamakire akana. Ngĩmwĩra nĩ sawa. So the next weekend After rĩu scenario ĩno, mwana nĩ mwana rĩu nĩaigua aikaraga gĩcagi gwitũ na ndĩ cukuru. The next weekend rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mam nĩ arathire mahoya na sister yakwa ekũhoyaga kana no athi na mwana Naivasha maikarie nyũmba ya mam, tondũ mam ndakĩrĩ kuo e mahoya, so nyũmba ĩ ika. Na nĩ waririkana the last time ndakwĩrĩte nyũmba nĩ kwaiyĩtwo. So ngĩmwĩra nĩ sawa, nĩ ngũgĩra mwa nĩ ngũgĩra rĩu mwana gĩcagi moke mathi na sister yake. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Twa ndathiĩ rĩ, ndathire Saturday, ndiacokire. Akĩhũrĩra akĩnjũria atĩrĩrĩ, thaa ici nĩ thaa cigana ũtarĩ ũracoka? Ngĩmwĩra ndĩ gwitũ, akĩnjĩra kũu ũrĩ ũikare kuo, ndũgatinde ũgĩũka. Ngĩmwĩra nĩ sawa tondũ ndirĩ nja rĩ, ndĩ gwitũ. No rĩu na nĩ ngĩgĩire courage ya gũcokia, tondũ mũndũrũme ũyũ ona ũramũ humble, ũra humble to him na bado ndara Ti ũndũ ndara appreciate. Ndara appreciate. So ngĩtua itua, ngĩmwĩra waiga ndigacoke, akĩnjĩra ĩĩ, ngĩmwĩra nĩ sawa. Ngĩhũra mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ, ngĩhũrĩrwo nĩ neighbor wake, akĩnjĩra karĩ kĩ kĩũru, tondũ rĩu mũirĩtu ũrĩa, mũtumia ũrĩa twetĩte hĩndĩ ĩrĩa aigire heo ng'ombe na mũgũnda, akĩnjĩra to rĩ kĩ kĩũru, tondũ gũkũ nĩ gwakanĩte. Ngĩmwĩra niĩ ndanjĩra niĩ ndamwĩra aranjũririe ndĩ kũ ĩ, ndĩramwĩra niĩ kũrĩa ndĩ aranjĩra niĩ ndigoke. Akĩnjĩra ĩ we gũkũ nĩ gwakanu ĩ, menya ũrĩa ũkũ deal na kĩ na issue ĩyo. Ngĩturwo mũno tondũ niĩ Gwakanu kĩ? Tondũ nĩ arakarire na auga atĩ ndarenda nginya kũnyona kũu gwake. Naigua na hĩndĩ ĩyo rĩ ara cover up, tondũ hena scenario ĩngĩ yaumĩrĩte na ndiakoretwo ndamenya. Ndendaga story cia mũirĩtu ũyũ makorwo nake nyũmba, ndamenya mararĩ nake nyũmba rĩ, ciume ciumĩre. Na niĩ kuma hĩndĩ ya mamu wao ya thimũ auga niĩ nĩ ndĩ na mahĩtia rĩ, ndiumĩte njĩrĩte mũndũ mathĩna marĩa mothe ndĩragerera kĩhiko-inĩ. So nĩ ndaturirwo mũno nĩ gũthiĩ kwĩra mũtumia ũrĩa atĩ nĩ ndĩmũrakarĩtie, na akiugaga atĩ ndĩratwarirwo ndĩ nja Saturday ĩyo, ndarĩ nja ũtukũ na mũndũrũme ũngĩ. Nĩ ndaturirwo mũno. So ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ wera ng'ania ndigoke? Akĩmwĩra, akĩnjĩra ĩĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ sawa, ĩka atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe gĩtainio naniĩ rĩ, njigĩra nja ngaiyĩra, kana ũreke njiyĩre nguo cia ngĩnjĩra kũu ũrĩ rĩ, ĩkĩra iria ciĩkũ. Ngĩrenga thimũ. Ndarenga thimũ rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩharĩria, mami witũ akĩnjĩra, ngĩmwĩra niĩ ndirakua mwana. Mami akĩnjĩra ihe kua mwana, tondũ nĩ waigua nĩ aretirio athiĩ na sister ya mũthuri, ndĩkarehe issue nene mĩrĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa, ngĩũkĩra ngĩthambia mwana na tũkiuma. Ndatigĩte cabi, so tũikarire nja nginya agĩũka. Akĩnjũria nĩ mũkire, ngĩmwĩra ĩĩ. Ndĩraigĩte mũtigoke, ngĩmwĩra ĩĩ. Njũkire kũiyĩra indo ciakwa na nĩ ngwenda nginya mwana athiĩ na sister yaku. Akĩnjĩra nĩ sawa. Tũgĩikara. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njuĩrĩ ndambũraga, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona ngwenda, niĩ nĩ nogetio nĩ gũikara nawe ĩ, tondũ maũndũ marĩa ũreka rĩ, they are not adding up. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nawe no ũtara add up maũndũ. Hingo ciothe ingĩkũbuata scandal ya mũhiki rĩ, kwĩ hĩndĩ wĩtĩkagĩra? Ngĩmũria niĩ nĩ ũrĩ wangora na mũndũrũme, nĩ ũrĩ waigua ngũchitĩte niĩ? Kĩnjĩra ĩhĩ, ona kaba niĩ wonaga maitho-inĩ, we rĩ mũtirĩ ndũgũ na akĩgweta Dennis. Rĩu Den ũrĩa ndĩrathiaga gwake kĩbarũa. Ngĩmũria onakorwo nĩ gũgũcheat rĩ, surely rĩ, no ngũcheat na mũthuri wĩna mũtumia? Kĩnjĩra niĩ ona ndirenda ng'ano ĩ, ndikwenda maũndũ mau. Na ona agĩtigania story, o hingo ciothe onaga nĩ ekũhotwo, agatigana na story ĩyo. So ngĩmwĩra it's okay, fine. Ke niĩ thiĩ, acha tu niende nikalale. Wiki ĩyo nĩguo athiaga seminar na niĩ ngĩthiĩ cukuru. So on a Monday nĩguo ndendaga, rĩu nĩguo ndatwarire mwana gwĩ sister yake. Ndatwara mwana rĩ, niĩ ndiarĩ na namba ya sister yake, tondũ gũkũ gatagatĩ rĩ, nĩ tũrũĩte mbara. Ngona ĩyo family rĩ, I'm not even a, ndĩngwĩrire ndĩrarĩ a brand ambassador wa family ĩyo. So nĩ ndakoretwo ndatharia namba ya sister yake. Kĩnjĩra atĩrĩrĩ, hũrĩra, ndũkĩmũhũrĩre ũmũrie harĩa mũgũcema. Ngĩmwĩra niĩ nĩ mũrani waste, tondũ wa rĩrĩ, ndibatiĩ gũthiĩ mathiko kwa mũndũ twathomaga nake, na mwana rĩ, nĩ abatiĩ gũthiĩ na sister yaku. Niĩ nĩ mũbatiĩ gũ connect mũmenye mwana ũrĩa kũmũkinyĩra. Kĩnjĩra nĩ tũramũgia. Tũkĩarangia, gũkĩgĩa na commotion mũthenya ũcio na mwana wakwa akĩoywo. No nĩ ndirikanaga Mwana wakwa kĩo nĩ sister yake, mwana wakwa nĩ arĩrire, na mwana wakwa ndarĩ arĩra kĩo nĩ sister ya mũthuri wakwa. Thamiri ciakwa nĩ ciaregete kũneana mwana ũcio, na korwo nĩ ndoĩ hau nĩho harĩ mũico wa kuona mwana wakwa, ndingĩamũneanire, to hau nĩho ndaneanire mwana wakwa. And so ngĩneana mwana na niĩ ngĩthiĩ. Ai, thikũ igĩrĩ ithatũ mũndũ ndaroka. Ai, ngĩrigwo kaĩ eko. Kumbe mũndũrũme athire seminar ya medicals na ndekũnjĩra, tondũ by the way ndakwĩra mũndũrũme ũcio nĩaumĩte ararĩte nja. So onokorwo nĩ aceragĩrwo hĩndĩ yoka nginya kenda inyanya, no nĩ amĩkaga sure nĩ akinyithia kũgũrũ gwakwa. No mũthenya ũcio wiki ĩyo rĩ ndokire. He, ngĩcoka ngĩrwo mũtumia ũcio ngĩigua aria na thimũ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndiraria na Mary itetĩte athuri. Ngĩmwĩra nĩ sawa. So niĩ na ngĩũka na ngĩikara, so after school mũthenya ũmwe ngĩtua rĩu ĩno wiki itarĩ na mwana, mũndũrũme ndarĩ kuo, gũtirĩ tokeni, gũtirĩ irio. Ndirikanaga nda request my dad andũmĩre nĩgetha nyone tokeni na nyone irio. Na daddy nda alinitumia ndarĩ na daddy ndarĩ na anything ndagire kũndũmĩra na ndanjũririe nĩkĩ kĩratũma andũmĩre. So na akĩndũmĩra. So na ngĩikara Friday ĩmwe, kwarĩ Friday. Ai, mũndũrũme rĩ agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, on Thursday, kwarĩ on Thursday. Agĩkora itarugĩte, ngĩmũria ko ũrarĩ kũ? Akĩnjĩra ndarĩ seminar. Nĩ tũrabundithirio maũndũ maingĩ mũno, so niĩ ũrĩa ingĩenda, ai, ndiamũthikĩrĩirie by the way, I never listened to him. So by the time, by that time rĩ, nĩ ndaiguire phone call ya mũhiki. So harĩa itahotaga, ona ũmũthĩ ũyũ ndihotaga kuga kana arĩ seminar kana arĩ kwa mũhiki, tondũ ndirĩ ndona areactĩte ũrĩa areactire makĩaria na mũhiki ũcio, tondũ ndirikana nginya nĩ aumire nja akĩaria na mũhiki ũcio. So niĩ ngĩrakara mũno. So ngĩmwĩra atĩrĩ, ndĩraiguire ũraigire atĩ ndũkwaria hatarĩ na athuri, niĩ njĩtĩire athuri twarie, tondũ niĩ nĩ nogetio nĩwe na niĩ ndingĩhota gũthiĩ na mbere na ũrĩa na kĩhiko gĩkĩ. Nĩ ndurĩtio kũigana, tondũ reke ngwĩre Ngũgĩ, ahiki arĩa tũrũĩte nao nĩ makĩria wa ahiki anana ndĩ kĩhiko-inĩ, ndĩ kĩhiko-inĩ. Na niĩ kĩrĩa kĩanduraga mũno, twarũaga na mũhiki, after all magathiĩ rĩu mũhiki na mũndũrũme makaria makanjarĩrĩra. I'm the wife, but niĩ nĩ ndĩratend gũkorwo nĩ niĩ mũru nginya ngekora nĩ apologize. Ngiuga nĩ sawa ithũrũ. So mũthenya ũmwe gũgĩkĩa on Friday, ndirĩ na mwana, everything. Mwana athire kũ? Mwana rĩu nĩ athire na sister yake. Ndahũrĩra sister yake ndamwĩra atĩrĩrĩ, sasa ndĩrenda mwana. Anjĩria atĩrĩrĩ, mwana nĩ ngoka nake, nĩ twaria na the dad. The dad. Mwana nĩ ekũmuoya. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ ndapakire indo ciakwa ciothe rũcinĩ rũu, ndapakire indo ciakwa ciothe, tondũ nĩ ndirikanaga before that night niĩ rĩu nĩ nduire itua ndiramwarĩria, nothing is going on, no mũndũ nĩ akinyaga mũico. So mimi naongea ndiũĩ ndachataga nao. I remember very well I was chatting with, it's either Salome kana mũndũ ũngĩ. Okire ũrĩrĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkũrakarĩtie? No twakorwo twarũa nĩ ũndũ wa mũhiki ũrĩa ũrarĩ nyũmba, nĩ arathire seminar na ndekũnjĩra, of which niĩ ndiũĩ kana nĩ seminar kana nĩ ndũ, ndekũnjĩra. Aya, niĩ ndorete mwena wa rũthingo, oire thimũ akĩgũthithia yaku. Ĩĩ. Niĩ kĩu nĩkĩo kĩnduraga, tondũ ndaimire angũrĩire thimũ. Thimũ ĩyo nĩ ndagũrĩte na savings ciakwa cia after kĩmende. Ngĩturwo mũno. So ũkĩona rĩu nĩ ambia nginya some violence atararĩ nacio. Mũndũrũme ũyũ nĩ arakũgũthũkĩra, nĩ arakuoera guoko akũgũthe, no ndakinyĩte handũ ha kũngũtha, no hĩndĩ anjoire nginya guoko. Ngĩtake maũndũ mau mothe rĩ, ngĩamua tu na mũthenya ũmwe. Hey, niĩ ndigũikara. Kwanza wiki ĩyo, wiki ĩyo nĩ ndirikanaga ya kuma gwake rĩ, ndiarĩ onakĩ onakĩ, tondũ nĩ ndirikanaga my dad nĩwe wandũmĩire mbia cia tokeni, tondũ ng'ombe no nginya irĩrĩa, mahuti no nginya marĩthĩo, gũtirĩ irio. So I decided let me pack and things. Ũkiuma. Ngiuma. Mwana nĩ ũgũcoka woe? Mwana ndiamuoire, ndapakire indo ciothe, tondũ ndirikana nginya fare ndiarĩ. Ndathire kambĩ ngĩoya taxi, ngĩũka ngĩpaki indo ngĩthiĩ. Twakinya ngĩti-inĩ ngĩra daddy atĩrĩrĩ, rĩha ngari, tondũ ndahũrire mami ndĩ kaguĩ, ngĩmwĩra, "Mam, Hingũrĩra gate, nĩ gũka ndĩroka. Kĩnjũra gate, ngĩmwĩra, "Ĩ we hingũrĩra gate." So twathire na ngari ĩrĩa Thimũ twathire yaku nayo. ndĩakrashire biũ? Ndiakrashire biũ, tondũ nĩ ndirikanaga no kanyamũ ga the same card no ile ya kupin nĩyo yaumire, ngĩcokania na ĩgĩcoka nomo, ngĩthiĩ na ngĩkinya mũciĩ. So my mom akĩnyita wega mũno na ndĩmire. Rĩu hau nĩho twatenganishire na mwana wakwa. So kesi ya mwana yambia rĩ, ngĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmwĩra ndĩrenda. Baba nĩwe wamũhũrĩire thimũ, akĩmwĩra ndĩrenda mwana wa mwana witũ. Amwĩrire atĩrĩrĩ, ndingĩaria ũhoro wa mwana mami atarĩ ho. Na rĩu nĩrĩo rĩhia rĩrĩa ndekire mũno, being married to a mama's boy. Mũndũrũme ũyũ nĩ mũngĩasolvaga kĩndũ gĩothe, ũgacoka ũkaigua ndeto icio na nyina. No ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa ndekire mũno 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 biũ biũ, tondũ ndirikanaga ona he mũthenya twarũĩte nĩ ũndũ wa kwanĩka my innerwears nja na tũkĩaria. Since he's a doctor, akĩnjĩra they are very okay kwanĩkwo nja. Ndacokire rĩu gwĩtwo cira, magĩtwo cira niĩ nĩ niĩ mũru. Ona hau hatirĩ handũ mũndũrũme ũcio araingagĩrĩra, niĩ nĩ niĩ mũru. So every time we will fight. Itibatiĩ kwanĩkwo nja. Nĩguo ndarigirwo. Haya, rĩu rĩ. So like the only mess I did nĩ kũ date a mama's boy. So na twambia rĩu kesi ya mwana. Kesi ya mwana, matienda gũkũne mwana. Matirenda kũne mwana. So nginya handũ twathire nginya kwa children's officer, hau niho ndaimĩirwo marũa ma niĩ kũ claim mwana, tondũ ndabati kũheo marũa nĩgetha ngĩre mwana. Hau niho ndaimĩirwo marũa, of which I don't know the connection between the family and the children's officer. Na niĩ ndiendaga gũtua cira. Mũthenya wa wakwa wa kuona mwana rĩ, it was his birthday, date 11 March, na nĩ ndirikanaga. Mwaka ũyũ? Ĩĩ, nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio ndonire mwana wakwa ithaa rĩmwe. Mũndũ ndĩrerĩte by 2 weeks time nĩ ndĩrenda kuona mwana. Mwana wakwa ndarehirwo ithaa rĩmwe. Mwana wakwa nĩ arĩrire akiugaga arenda kuinũka na niĩ, "Nataka kuenda na mama, nataka kuenda na huyu." Baba wao nĩ aregire na makĩinũka nake. Na niĩ ona kĩrĩa kĩnduraga mũno ngũngĩ na ti Rĩu thaa ici ndũrĩ na mwana waku? Ndirĩ na mwana wakwa. Na mwana wakwa twathi kwa children's officer ũcio aigire atĩrĩrĩ, mwana ndakaneo cũwe, either wa mwena wa Mĩrĩ, either mwena wa mũndũrũme, mwana aikare na ithe kana nyina. Kĩrĩa kĩnduraga mũno atĩ baba ndaikaraga na mwana na nĩ angiragia kuona mwana. Rĩu ũngĩenda tũgũteithie atĩa, tondũ gũkũ woka kũrĩa kũrĩ na hinya mũingĩ mũno? Ii, mũnjĩtĩri mwana, tondũ ndirikanaga last week but one ndĩrarĩ na event ya gũcokeria baba itũ ngatho, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ndionire mwana wakwa na nĩ ndetĩti mwana, no nĩ magiririe the family, the mom and the son nĩ magiririe. Karĩ andũ powerful mũno atĩa gũkũ thirikari-inĩ It's ĩno? not powerful. No kũira ũguo. Nĩ kũhũthia. Okay, ũngĩenda tũgũteithie atĩa? You know, ũngĩenda tũgũteithie atĩa rĩu? Ithuĩ ũkwenda tũgũteithie atĩa? Mũndũ wĩ hau, Ngai. We have lawyers, we have Your Excellency, nĩ nĩ mũtwĩroragĩra, come and to this aid nĩgetha mũndũ ũyũ akĩgĩe kĩhoto gĩake. Ĩ mwana nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ nake despite anything, kana atĩa kahari? Ĩndi mwana nĩ ũkũnengerwo angĩkorwo twĩ Kenya. Kũmwĩ Kenya mwana Angĩkorwo wakwa. twĩ Kenya, mwana nĩ ũkũnengerwo. Mũndeithie ũrĩa ingĩona mwana, tondũ one thing with the family nĩ ona kĩrĩa kĩra after I did the show with Muhia, a woman came to my inbox, aranjĩrire ũũ, "Nderirwo nĩ wathire majuu na ũgĩtiga mwana, nĩkĩo mwana aikaraga na cũwe." Ai, ndũkamake. Rĩu ta twĩre ũrĩa ũkwenda tũgũteithie. Nĩ ngwenda mũndeithie how I can, ũrĩa ingĩona mwana wakwa, tu nyone mwana wakwa, tondũ mwana wakwa, by the way, ena mĩaka 3. Twatiganire mwana wakwa ena mĩaka 2, so mwana ũcio nĩ mũnini, arabatara wendo wanyu, tondũ nĩ ndirikanaga ona rĩa mũico kũmeet na mwana ũcio, birthday ĩyo yake, ndaiga mwana ũcio nĩ arĩraga mũno Andũ acio tũinũke matiandĩkĩtwo nake. nĩ thirikari. Ĩni. Alright. Good. Haya, thank you. Ndũnatiga gũtinda ũkĩaria ũndũ ũngĩ. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. I know they are lawyers na hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo njamba ya wĩtagwo His Excellency the Deputy President of Republic of Kenya, etagwo Rigathi Gachagua. The truthful men na lawyers arĩa matwĩroragĩra, kwĩna nĩ tũkwenda tuoe kesi ĩno nĩgetha tũteithie ndungata ĩno ya mwathani gwĩtwo Wambui, nĩgetha agĩe na kĩhoto gĩake. We ũrenda mwana waku, that's what you Mwana want. wakwa. You get your daughter. Is your son? Son. Okorwo ndĩ kũgĩa kadota rĩu ũguo. Thank you. Rĩu rĩ, mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra, especially mũndũ ũrenda gũgũteithia, it's good to give your number nĩgetha mũndũ ũrenda gũgũteithia ũheane namba yaku nĩgetha atuĩke wa gũgũkinyĩra. Okay, my handles, TikTok ni Mary Mboro, kila kundu ni Mary Mboro, but no heane namba. Heana namba yaku personal. 07 Tũkĩgeragia gwetha kũu kũngĩ. 0748 010 054, 0748 010 054, Mary Mburu. What are you doing now? Right now I'm just, niko tu hapo, niko tu, but if I get my son back, my dream is to be a mortuary attendant. I want to be a mortician. Ma Kwanyitana. wewe kichwa gumu. Yes, I want to do a mortuary attendant. I want to be a mortician. Yeah. Haya, thank you. Ũcokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũka ũguo. We are going tũgũteithia harĩa tũkũhota. Na nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra mũno a wendi mwega mũno, people are very influential. Hena ũndũ ũngĩ ũngĩenda tũgũteithie? Mũngĩhe, unaona muhete mwana, nĩ muhete thayũ wakwa wothe wĩho. Yes, mũndũ ũraigua kũhingũra TV atwĩte twambie, nĩ waigua ndahe andũ ndarĩ brand ambassador. Thank you so much. Tũrũgame na mũirĩtu ũyũ na tũkĩrũgame hamwe nake. Nĩ njũĩ kũrĩ kwĩ andũ very generous mangĩgũikĩria kanyamũ no ũkĩrege. Ai, ndingĩrega. Eni, so we support this girl nigetha ahote gukorwo akiona mwana wake na maundu make matuike ma gukorwo makigarũrũka. Thank you for coming. Much humbled. Nĩ tũgũkorwo tũgĩteithia harĩa harĩa Ngai egũtũteithia twĩke nĩguo tũgwĩka. Thank you. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũruta wĩra wake. O rĩngĩ namba yaku ya thimũ? 0748 010 054. Thank you so much for coming. Thank you so much, asante sana. Gũtirĩ ruo rwa rũkoragwo rwĩ rũru mũno ta rwa mwana gũtigithanio na nyina. Na sometimes rĩmwe when people who are influential, baba wanyu ona mageria kũmarĩria? Ĩĩ. Makoiga atĩa? Makĩrega. Makiuga atĩa? Maugire actually they don't they, matiaheanire the So free answer. No ũkorwo wahũthagĩra ũthiũ maciarire kahĩĩ weherere. No rĩu no nĩ Utapata. gakwa. Utapata mtoto. Yeah. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Wambo amekuja na nĩ njũĩ kwĩna andũ a bata mũno maratwĩra nĩ tũkũgeria harĩa tũkũhota, na ona ithuĩ tũngĩremwo tũgũikie hau mbere Ĩni. nginya one kĩhoto. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku, nĩ tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Tũkenaga mũno hingo ciothe Promito mekaga ũũ. Ũũ nĩguo tũikaraga tũgĩkwĩraga Promito mena solution yaku. Ĩno nĩ nyũmba ya Beatrice, twarĩ haha ĩkĩambĩrĩria no no ĩrathiĩ na mbere. Ũũ nĩguo Promito mareka, makarakuruta nyũmba ya gũkombora, ũgathiĩ gwaku ũrĩhage o kahora o kahora. Thank you. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku. Trainer Africa nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩrakũhe ũguo Wambo akĩiguaga, no ũkorwo ingĩhota gũkorwo akĩenda kwĩgũrĩra kaburoti gwa Trainer Africa. Trainer Africa nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ na marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matu, kũndũ kwega mũno. Na kĩndũ kĩrĩa kĩangĩ nĩ mũno kĩgiĩ Trainer Africa marakũrehe na kĩndũ gĩtagwo Smart Investors Club. Smart Investors Club Wambo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũngĩhota kwĩgũrĩra mũgũnda kĩea kĩmwe kana broti yaku ya 200,000 rĩ, ũkahingũra account nao, wahingũra account nao ũkamaikĩria 10,000, 5,000, rĩrĩa mbeca ciaku cikĩigana cia kĩea rĩ, ũkaheo kĩea. That's what they do. So ĩtagwo Smart Investors Club na nĩgetha ũkorwo ũkĩgũra mũgũnda. Tondũ mararaunch mũgũnda, mararaunch kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Matu. Na marakwenderia wagũra ciea inya ũkaheo kĩmwe free. Wagũra ciea inya ũkaheo kĩmwe free. O kĩea nĩ ciringi 200,000. Ĩtĩkĩra kũrĩra CEO wa Trainer Africa Mr. Simon kũhetũkĩra 0713 64 22 21. 0713 64 22 21 nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nake. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share, thiĩ na mbere na gũ-comment, tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, tigĩrĩra andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Handũ-inĩ ha kwana Wambo. God bless you. See you next time. Thank you.